nyingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina La Yesu oh, ngome yangu. eh, Jina la Yesu eh, eh, eh. ngome yangu. Oh, nitamkapo Jina hilo, ngome ngome nyingine, nyingine sina. eh, Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome langu, jina la Yesu ni ngome langu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina Oh, la Yesu ya Yesu, eh, ngome yangu. jina, Jina la Yesu jina, ngome yangu. oh, Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine. nyingine sina. Oh, Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina lenye nguvu ni jina la Yesu, jina lenye uwezo ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina, oh, jina hilo, Jina la Yesu, eh, ngome yangu. nitamkapo Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo Jina hilo, jina hilo, nyingine sina. jina lako Yesu ni lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina linatuponya, tunalipenda jina hilo lako Yesu. Jina lenye msaada ni jina la Yesu, jina lenye uwezo ni jina la Yesu. Nitamkapo Maisha yetu na mioyo yetu ni kukusifu. Hakuna mwingine kama wewe Yesu. Oh, fungua kinywa chako, nena jambo mbele za Bwana. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza. Oh Baba, Unaweza, hakuna kama wewe. Oh, unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza. Ninasema Baba, Unaweza, yeah, yeah, yeah. unaweza, hakuna kama wewe. Oh, unaweza, unaweza, hakuna kama wewe Yesu. Unaweza, Yeah. hakuna kama wewe. Oh, unatosha, oh, unatosha. Unatosha, unatosha, hakuna kama wewe. Wa upendo, oh, wa upendo, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Wa ushindi, wa ushindi. Ushindi, ushindi, hakuna kama wewe. Wewe unaweza, sema Baba, Unaweza, hakuna kama wewe. kama wewe. Oh, unaweza, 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 Eh, hakuna unaweza, unaweza, Eh. hakuna kama Unaweza Yesu, tuinue mikono yetu mbele za Bwana as the way of surrendering everything unto God. Apararia moko maku na igũrũ mbere ya Ngai. Apararia moko maku na igũrũ kũrĩ Jesu. Mwĩra mũtũrĩre wakwa nĩwe ndanekereria. Mwĩra we nĩwe ndĩhokete, gũtirĩ ũngĩ wana tawe, gũtirĩ ũngĩ wana tawe. Jesu, nĩũhotaga, nĩũhotaga, nĩũhotaga. Oh. Yes, Jesus, we bless you. Oh, Nasema asanti kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Oh, milele na milele. Amina. Nasema asanti kwa Mungu wangu, nasema asanti oh, kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Oh, milele. Asifiwe. Ĩra ũcio ũngĩ ĩtĩkĩra kwĩharĩrĩria nĩgetha tũgoce mwathani, na nĩ ngwenda kũnyita ũgeni arĩa othe maratũrũmĩrĩra online, Makutano FM, Facebook followers, YouTube followers, nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni gũkũ nĩ Voice of God Church and Ministries, na nĩ ngwenda tũharĩrĩrie ngoro citũ na nĩgetha tũgoce mwathani. Ĩtĩkĩra kwĩharĩrĩria na nĩgetha ũtaũke wega mwathani atũmbire nĩgetha tũgocage rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe. Koguo arĩa othe twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ĩtĩkĩrai kwĩharĩrĩria nĩgetha tũgoce Jesu. Amen, amen. Karibu Jose. Amen. Ĩra ũcio ũngĩ wĩharĩrie kũgoca Ngai. Ah, ambia huyo mwingine ambaye ako karibu na wewe, itikia sasa kumsifu Mungu. Mwĩre ĩtĩkĩra kũgoca Ngai nĩ tondũ ũrĩ muoyo. Amen. Ĩra ũcio ũngĩ thiathia hanini, na okorwo ndaraigua gĩkũmwambie songa songa kidogo ili tuweze kumsifu Bwana pamoja. Tunaenda tu pole pole, tunaanza na rege pole pole. Hai, hai, hai. Eh, eh. Aya, tembea tu pole pole, enda pole pole tu kidogo, tunaenda tu tukiongeza kidogo. Mũndũ ngwenda kwarĩria ũcio mũthinĩkarie ũcio thecetwo ngoro ĩ nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩra hinya wa gũtoria ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ciaratao kana andũ anyu na ithuĩ tũtũraga nĩ kwĩ. Ai, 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 ai. Oh, nanie. Ai, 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 ai. Wai. Aya, cheza kidogo. Eh, eh, eh. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia ĩ, ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya nawe auga atĩ Aya, cheza cheza. Eh, eh. Nĩngũgũkumia mwathani we mwene muoyo ũyũ wakwa ũhatũraga hatĩkoire ũkatiga haraya na igũrũ. Nĩngũgũkumia mwathani we mwene muoyo ũyũ wakwa ũhatũraga. Eh. Nĩndagũthaitha mwathani, nĩndagũthaitha mwathani, itagĩrĩra. Eh, eh. Jesũ, itagĩrĩra. Eh. Aya, twende kidogo. Eh. Ũtoria kĩruru kĩa mũndũ gĩtũraga kĩmũteng'eragia. Ũguo nĩguo thũ cia muoyo wakwa itarĩ ciareka. Ah, o ta ũrĩa Kĩruru kĩa mũndũ Wĩra. gĩtũũraga kĩmũteng'eragia. Ũguo noguo. Ũguo noguo thũ cia muoyo wakwa itarĩ ciareka ũrũke. Nĩndagũthaitha Mwathani, nĩndagũthaitha, itagĩrĩra. Agĩrĩra ngoro yakwa, ndĩkorwo nĩ hinya. Nawe nĩndagũthaitha, Mwathani, Jesũ. nĩndagũthaitha Mwathani. Itagĩrĩra. Agĩrĩra ngoro yakwa, Hey! ndĩkorwo nĩ hinya iname. Haya, twende kidogo, cheza kidogo, cheza kwa Yesu. Ah, twende pamoja kidogo. Haya, twende kidogo. Eh, eh. Hende mwerita nyahithire ngurunga-inĩ nĩkũgwa yoyo nĩtecebe gĩtene kũmũraga ekũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ cietagwo maũru cimũrehere nyama kĩrathimo gĩakwa Kĩrathimo gĩakwa, Ngai no agere Ngai no agere. Ay, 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 ay. Njĩra o yothe agenda kũgera, bata nĩ kĩnyinyĩre. Na ningĩ nĩũĩ Na ningĩ nĩũĩ ũromo wa gwakwa mũromo wa gwakwa. ĩmũciĩ Tondũ ona iruru rĩgĩtwara nyama, rĩtiahĩtagia njĩra. tũthiĩ tũthiĩ. Ai, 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 ai. Hey! Nyoni cio kũigua cigĩtwo mahuru nĩ nyoni koroku nĩ igĩtwara nyama twĩre citiarũmaga nawe kĩrathimo gĩaku mũndũ ũrĩa wĩnakĩo Ngai egũtũma tuĩke mwĩhokeku kĩrathimo gĩakwa. Kĩrathimo gĩakwa. Ai, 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 ai. Yeah. Njĩra o yothe agenda kũgera, bata nĩ kĩnyinyĩre. Na ningĩ nĩũĩ Na ningĩ nĩũĩ mũrango wa gwakwa mũromo wa gwakwa. ĩ mũciĩ Tondũ ona iruru rĩgĩtwara nyama, rĩtiahĩtagia njĩra. Hey! Hey, hey. Ndũgateng'eranie Ha! na irathimo ciene gĩaku gĩakinya gĩgũgũkora Oro hau ũrĩ. Ĩ, kĩrathimo gĩakwa mũndũ ũrĩa wĩnakĩo Ngai egũtũma tuĩke mwĩhokeku nginya hakinye kĩrathimo gĩakwa. Ngai no agere Ngai no agere. njĩra o yothe. Njĩra o yothe agenda kũgera, bata nĩ kĩnyinyĩre. Na ningĩ nĩũĩ. Na ningĩ nĩũĩ Ĩ, ĩ. mũromo wa gwakwa. Tondũ ona iruru rĩgĩtwara nyama, rĩtiahĩtagia njĩra. Nĩngũgũkumia Mwathani we mwene muoyo ũyũ wakwa ũgatũraga hatĩka-inĩ ũkanjĩra haraya na igũrũ. Nĩngũgũkumia Mwathani we mwene muoyo ũyũ wakwa handũ Tũraga hatĩka-inĩ, Ah! ũkanjĩra haraya na igũrũ. Nĩndagũthaitha Ndagũthaitha Mwathani, cokera wega ndagũthaitha Mwathani. itagĩrĩra Agĩrĩra ngoro yakwa, ndũkorwo nĩ ĩkorwo hinya. nĩ hinya. Nĩndagũthaitha Ndagũthaitha Mwathani, nĩndagũthaitha ndagũthaitha Mwathani. itagĩrĩra. Agĩrĩra ngoro yakwa, Hey! ĩkorwo nĩ hinya. Ah, nengera andũ erĩ high five ũmwĩre ĩtĩkĩra kũgoca Ngai wega ũguo mwĩre kwa Ngai nĩ kwega Kwa Ngai nĩ kwega. kwa Ngai gwĩ cama. Ngai gwĩ cama. Tene na tene. Ndĩhete kĩndũ kĩega kĩgondo. Ĩrĩrĩa ndatũire hĩtĩtie njĩra, nĩnyonirie njĩra ya muoyo. Kĩmũrĩte. Oi, ndĩhete kĩndũ kĩega kĩgondo. Haya, twende, twende. ũguo. Ta mwĩre oya gĩtambaya gĩaku kana kĩgoti kana kĩratũ ũnyite na guoko. Twenda kũgoca Jehova na bendera. Tũmwĩre bendera ĩno nĩ itũ nĩ ũndũ wa ũhotani waku. Hallelujah. Ĩra ũcio ũngĩ oya wĩthagathagange ihenya. Tamba ũhiũrie igũrũ nyone. Ahiũria nĩ tondũ nĩ ũrongerera pressure. Ahiũria. Yes. Oigwe mũthenya itakariganĩrwo rĩrĩa ndaiguire Mũgambo wa Jesũ akĩnjĩta na niĩ ngĩmwĩtĩka. Agĩcarũra mũtũrĩre. Atĩ bendera Ya Jesũ ĩrarĩrĩka. Na njĩrĩte kagũagũa. Ũnene wa Nazareti makarau. Ndũnogaga ndĩkĩona kwĩyothe. Atĩrĩrĩ, kwĩna handũ haugaga ũũ. Hey, ĩra ũcio nĩũĩ nĩ atĩa haugaga. Ndonaga kũhonoka tarĩ ũrimũ. Ndona ndahonoka nĩngũmoeka. Ngarigwo raha cia thĩndĩ citũ. Shaitani atũraga thiũrũrũka. Atĩ bendera ya Jesũ Nĩrariũka na ngĩrĩte kagũagũa. Ũnene wa Nazareti makarau. Ndũnogaga ndĩkĩona kwĩyothe. Amen. Nengera ũcio mũriganĩtie high five ũmwĩre nĩ wageria hau. Mwĩre na bado. Nĩ hĩndĩ rĩu tũgwĩkaga warm up. Ta mwĩre ta kinya ikinya rĩmwe mbere kana mwena hanini. Ĩ, arakwĩra atĩa? Ta mũrie kana nĩ arahũma. Okorwo ndarahũma mwĩre tiga itherũ na Ngai we. Hey! Hey, hey! Ah! Jamani, kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Yani kinya kuga amina nĩ mwarega. Eh, hena handũ hangĩ andũ metagĩrĩra. Hena mũini wĩinaga na akauga ũũ. Na akĩraga ciugo akauga bulo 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 oh bulo oh mama mama. Tarekei tũgerie ithuothe. Rĩu ithuĩ tũkuga ũũ. Lila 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 lila. Sawa sawa, tũgerie. Lila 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 lile. Haya, tũthiĩ hamwe, twende. Lila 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 ah lila ah twende. We, cheza kidogo. Yani kuna wengine mpaka wanashindwa twende aje. Haleluya. Ĩra ũcio ũngĩ mahinda na mathaa nĩ ma Ngai. Onokorwo nĩ warega kũmũinĩra nĩ njũĩ no agũkũhutia ona wĩ toro ũine rwĩmbo rwerũ. Ĩtiguo? Haleluya. Tũrĩkie kana tũthiĩ na mbere? Amen. Tũthiĩ na mbere tũrĩkie na rũmwe. Amen. Toya gĩtambaya gĩaku ũguo nĩgetha tũnyite ageni arĩa maraingĩra nĩgetha makenanĩre hamwe na ithuĩ. Hiũria gĩtambaya gĩaku ũguo hanini. Ndĩrenda rĩu tũine. Atĩ gĩkeno kĩnene. Haleluya, gĩkeno kĩnene. Oi, gĩkeno kĩnene. Haleluya, gĩkeno kĩnene twakinya matu-inĩ. Haya, tuchezewe hiyo kidogo tumalize. Haya, na inyuĩ mũrũge ta Ambararia moko maku na igũrũ wanjie kwĩra Jesu nĩngenda gũkorwo hamwe magũkaiganĩra rĩrĩa tũgakorwo tũrĩ hamwe nawe. Athuri 24 magĩkũgoca magĩgũthathaiya ũguo naguo nani kenda nĩ ndahoya gũtwarana nawe. Whoa, Jesus, you are worthy. Jesus, we monana. Gotire ukiohana tawe. Gokwambararia rũcinĩ, gokwambararia mũthenya, gokwambararia hwaĩ-inĩ, wa ihũa rĩa gĩtuamba. Oh, Jesus, you are worthy. La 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 Come and do your serving, Lord. There is no God who like you. We bless you, King of glory. Oh, Jesus. Come and do your serving, God. Hakuna kama wewe. Ndingatia kuga Jesu. We mwendwa wakwa kuma twamenyana nawe ndikerira nĩũnjĩkĩira maũndũ maingĩ na manene ũkagegia ngoro yakwa Mwathani nĩguo nguga ndigatiga Kuga Jesu. Hallelujah. We mwendo wakwa. Jesu we wa mwanya Twamenyana nawe. ndikerirwo narĩ Ndikerira. njĩkĩire maũndũ Njĩkĩire maũndũ maingĩ na manene mamũgania. ũkageria ngoro yakwa Geria ngoro Mwathani nĩguo yakwa. nguga ngũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko ngũkwambararia mũthenya riũa Gĩtuamba. Oh, ngũkwambararia Hwaĩ-inĩ. mũrũthi wa Juda Mũrũthi wa Juda. nĩũhotete ngoro yakwa Tete ngoro ũgagetia ngoro yakwa Jesu we mũtheru ĩra Jesu nĩagĩrĩire hwaĩ-inĩ mũthenya ona rũcinĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Oh, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe tu Bwana Yesu. Oh. Tha ciaku itirĩ mĩhaka kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie titherũ wĩ Ebeneza wowe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte Oh, ndingĩhota ndingĩhota gũtarĩria Jesu Ndingĩhota gũtarĩria. ndingĩhota gũtarĩria Ngai Ndingĩhota gũtarĩria. wĩkĩte magegania Wĩkĩte magegania. Oh, Ndingĩhota gũtarĩria. nĩwĩkĩte magegania Wĩkĩte magegania. Ndĩrĩarĩra mũgate kuma rũrĩmĩ rwaku o kũu hema-inĩ ciaku Jesu ndũretara. Oh, ndũretara. Hey! Jesus. We mũnyũ nyita guoko rĩrĩa rĩothe ngumagara na ngĩcoka tondũ itanya rĩakwa nĩgũgũkenia Jesũ. Ndĩnamo ũhoro maingĩ ndĩ nyiki nĩndĩhota ndĩnyarĩrĩire ciaku ndĩ haha ũtongorie nyita guoko rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa Jesũ nĩgũgũkenia Jesũ ndĩnamo maũndũ maingĩ ndĩ nyiki nĩndĩhota ndĩnyarĩrĩire ciaku ndĩ haha mũtongorie nyita guoko rũgendo-inĩ rwakwa ruothe Hingũra kanua gaku ambararie Ngai ũyũ, ambararia rĩtwa rĩa Jehova Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Nĩwe Ngai witũ, mwĩhoko witũ, nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, nĩwe mũtũteithia. Ngai witũ nĩwe ũkĩte na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria kinya haha tũrĩ. Nĩwe Ebeneza, nĩwe ira ritũ, nĩwe ũmũthĩ na nĩwe rũciũ. Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩwe twathathaiya, nĩwe twambararia, nĩwe twatũgĩria, tondũ wĩ Ngai. We nĩwe ũtĩkĩte, nĩwe ũtũgĩrĩte. Mwathani, twaiga ithenya ritũ nĩ rĩa gũgũtĩa, nĩ rĩa gũgũthathaiya, nĩ rĩa gũkwambararia. Nyoni cia rĩera-inĩ nĩwe iragoca. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ũmbi wothe wa maĩ-inĩ nĩwe ũgocaga. Ngai wa matu-inĩ, irĩma, mĩkuru, nduma na ũtheri, njata na indo ciothe cionanagia nĩ kũrĩ Ngai mũnene wa ita. We nĩwe twatambũra makĩria ma ũrĩa tuonaga, makĩria ma matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai mũnene wa ita. We nĩwe wekĩrire mũtambũrũko wa indo ciothe. Ngai witũ rogocwo, Ngai witũ rotĩka. We nduombirwo nĩ kũmba wombire, we ndwathagwo nĩwe wathanaga, nĩwe mwathani. Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We watwendire ũkĩruta mũrũ waku wa mũmwe, nĩgetha twakwĩhoka tũtikanore, twakwĩhoka tũtikanorĩre. Ngai witũ rogocwo, rotĩka, rokumio. Mwathani, nĩ twakũgathĩrĩria. We ũtũhete August 14, nĩwe ũkĩte na ithuĩ Ngai, mĩkuru tũkaringa, irĩma tũkambata, Mwathani tũgatuĩkania mahinda-inĩ, na ndũrekete tũmerio nĩ thĩ, ndũrekete tũmerio nĩ gĩkuũ, ndũrekete Mwathani tũkome mathibitarĩ, ndũrekete Mwathani tuomboreze. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩwe twathathaiya, nĩwe twambararia. Mwathani, kĩgongona gĩkĩ Ngai twanyitana na kĩgongona kĩa matu-inĩ, Mwathani, kũrĩa raika mainamagĩrĩra na athuri 24 makoigaga gũthera gũthera nĩwe Mwathani. Ciũmbe inya irĩ muoyo, Mwathani, thiũrũrũkaga gĩtĩ-inĩ kĩu mũnene wa ita, nĩwe magocaga. Mwathani, twahoya tũturanĩrwo hamwe nao, tũturanĩrwo hamwe na ũmbi ũcio oĩ ĩyo na andũ arĩa me gũkũ thĩ nyo marakũgoca na magĩkũhoyaga nama na roho. Mwathani, ona ithuĩ reke twĩtĩkĩrĩke twĩ mbere-inĩ yaku. Mehia marĩa magiragia mũndũ etĩkĩrĩke nĩmo tũrahera. Wapendwa, reke itumbũre mehia maitũ. Umbũra mehia maku, umbũra mehia ma nyũmba yaku, umbũra mehia marĩa tũkoretwo namo. Jehova Ngai. Thakame ya Jesu githĩ ndĩtheragia mũndũ. Thakame ĩyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ, mwathani nĩyo tũrarĩrĩra, rĩtwa rĩrĩa rĩtũhonokagia. Meciria moru Ngai, merirĩria moru ma mwĩrĩ ũyũ mwathani, nĩ mĩcitũ no ciarĩtie mwathani. Ĩ meciria maitũ, maũndũ marĩa tũthugundĩte, we wĩ mũira Ngai wakwa, githĩ nduonaga ngoro cia andũ ũkamenya meciria mao, mĩthiĩre kũrĩ ona ũmwe ũngĩhithĩka. Mwathani tũrekere. May the precious blood, may the precious blood, Ngai witũ, thakame ĩyo ya Jesu ĩrotheria thuri, ĩrotheria atumia, ĩrotheria anake na airĩtu na ciana ithuothe. Ngai tũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũrerira mwathani, tũiguĩre tha. Tũkĩte kĩrĩma-inĩ tondũ mwathani ũngĩtũthũra tume kanua-inĩ gaku, ithuĩ no gũthira tũngĩthira, no nĩ thengio nĩ gũtwenda. Kũrĩ na thakame ĩyo mwathani, reke tũtherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wapendwa, rekei tũhoe Ngai atherie ona kĩgongona gĩkĩ, atherie na nyũmba ĩno yake, atĩ gĩtũngano gĩkĩ twĩ nakĩo ũmũthĩ ti kawaida gũka kanitha. Roho wa ũndini mwathani nĩ tũraũhera. Mwathani tũrahoya ithuĩ twacamania Ngai wakwa, tũgatũngana na Ngai ũkarĩria mĩtũrĩre itũ. Tũrekere mwathani, theria kĩgongona gĩkĩ Ngai, mĩtukanio ĩngĩkorwo ĩrĩ ho tũrekere mwathani. Ngai ĩngĩgĩkorwo ĩgwetetwo haha mwathani, tũrekere. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũtũraga tene na tene, Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu, Ngai wa kanitha ũrĩa watũmire Jesu Kristo. Mwathani tũiguĩre tha, tũririkane, ũtũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wapendwa, rekei tũhere ithenya rĩa bũrũri ũyũ nĩgetha Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, atũhe kinya atongoria arĩa moimanĩte na kũrĩ we. Bũrũri ũyũ nĩ ũhoyagwo mĩhianano. Mwathani tũrekere, tũrahoera bũrũri ũyũ. Jehova ũtũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bũrũri ũyũ ũihũrĩte waganu, andũ nĩ makũhĩa, andũ materĩkaga, andũ makanĩte kinya Ngai mũnene wa ita. Tuoya mehia macio ma bũrũri witũ. Woigire tũngĩkerira na twĩnyihie nĩ ũkahonia bũrũri witũ, nĩ ũgatũrekera. Rĩu mwathani ndahoya, rekera Kenya, rekera Kenya, rekera bũrũri ũyũ baba, rekera atongoria aitũ, rekera mwathani ona aciari, rekera mwathani mbeũ njĩthĩ. Tũiguĩrĩre tha as a nation, tũririkane as a nation kũrĩa kĩhoto kĩagĩte. Mwathani tũrekere, Ngai wa kĩrĩkanĩro, bũrũri ũyũ witũ, na nĩgetha harĩa tũrĩ baba tũgĩe na thayũ waku Jehova. Atongoria arĩa twetereire matimrĩkĩrĩrie gũtonya mawabici thutha wa kũmathura, Ngai wa kĩrĩkanĩro, kĩrĩa kĩngĩtũma tũrekanĩrĩrie na ũtongoria mũũru, kĩrĩa kĩngĩtũma guoko gwa kwehere Kenya, mwathani nĩ tũragũthaitha ũtũrekere. Ngai witũ, twanyitanĩra na atungatĩri angĩ na ndungata cia Ngai iria irahera, iria irambararia bũrũri ũyũ kũrĩ we, Ngai witũ twathaitha, Ngai witũ wone ũmwe tu mwagĩrĩru wamũkĩre ihoya ritũ ona rĩrĩa ciana cia bũrũri ũyũ irahoya. Mwathani, in their own way, Ngai witũ tũrekere, bũrũri ũyũ ũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũrakũgatha Ngai tondũ nĩwe Ngai witũ na mwĩhoko witũ. Jehova, ririkana bũrũri ũyũ, iguĩra bũrũri ũyũ tha, nĩgetha mawĩra marutĩke, na nĩgetha mwathani ciana icoke cukuru, na nĩgetha mwathani mũtaratara wa Ngai wĩkĩke thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Twahera mbere-inĩ yaku Ngai, twĩigĩrĩra mehia ma bũrũri ũyũ, tuoka gĩtina-inĩ kĩa mũtharaba. Thakame ya Jesu twathaitha ĩtherie bũrũri ũyũ, ĩtherie bũrũri ũyũ, ĩtherie bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro rĩũrĩro, na nowe ũteithio witũ. Tũririkane, ũtũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ twagũtĩĩa, mwathani twakwambararia. Wapendwa, nĩ tuonete guoko kwa Ngai thĩinĩ wa mweri ũyũ mwerũ, na Ngai nĩ atũrathimĩte. Twĩ muoyo, twĩ na hinya wa mwĩrĩ, twĩ na kĩrĩgĩrĩro. Ngai no aratũiguĩra tha. Ndũkĩoe ithenya rĩrĩ ũcokerie Ngai ngatho nĩ marĩa mothe agwĩkĩire, mbara akũhotanĩire, githĩ tiwe ũciũĩ? Ndwĩre mwathani nĩ thengio, thengio nĩ kũhurunjĩra thũ citũ njĩra mũgwanja, thengio nĩ kũgiria mũtĩ wa mbara ona ũrĩkũ ũhotane. Ngai wa kĩrĩkanĩro, githĩ tiwe ũhithĩte atumia aya? Githĩ tiwe ũhithĩte athuri aya? Githĩ tiwe ũhithĩte mbeũ njĩthĩ? Githĩ tiwe ũhithĩte ciana citũ? Baba, nĩ twagũcokeria ngatho. Twoiga ti mĩhianano, sio nguvu na sio uwezo wa manguvu mengine, lakini ni neema mwathani, nĩ guoko gwaku. And so, our God and our Father, we register thanksgiving. Ni asanti Bwana kwa ushindi ambao umetupatia, ni asanti kwa neema. Thengio nĩ guoko gwaku Ngai, thengio nĩ gũconora shaitani. Thengio nĩ gũconora ndaimono. Thengio nĩ gũconora magongona ma ngoma. Thengio nĩ gũthũkangia wĩra wothe wa thũ na ũgacihurunjĩra njĩra mũgwanja. Mungu tunakushukuru. Thank you for being our shield. Thank you for being our protector. Thank you for being the mighty man of war. Thank you, God, for being the warrior, hey, in our camps. Mwathani ũrogocwo, ũrokumio, ũrotĩka. Thengio nĩ biacara irahũrwo nĩ andũ aku. Thengio nĩ mawĩra ũhete andũ aku. Thengio nĩ ciana ũheanĩte bamĩrĩ-inĩ. Thengio nĩ kĩrĩgĩrĩro. Thengio nĩ ihiko-inĩ. Thengio nĩ gũtũhonia mĩrimũ ĩrĩa Ngai witũ twamũranĩtie nayo. Nĩ twagũcokeria ngatho. We wĩ Ngai na ndũhana mũndũ. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia tondũ we nĩwe Ngai witũ na mwĩhoko witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, nĩ wagĩrĩire na nĩ ũtĩkĩte na nĩwe wambararĩte. Our God and our Father, we love you because you are our God. Nĩ wega Ngai. Wapendwa, tukithathaia rĩtwa rĩa Mwathani na rwĩmbo rũu, Ngai. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ wĩra, wĩ gũkũ na nĩ ũrenda gũcenjia wĩra, I feel we need to pray about that item thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O harĩa ũrĩ, nĩ ũrenda gũcenjia wĩra kana ndũrĩ wĩra kana ũrenda kwambĩrĩria wĩra, ndĩrenda kũhoya nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũhoeire biacara, tũkahoera arĩa mandĩkĩtwo, tũrahoera rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa matarĩ wĩra, arĩa marambĩrĩria wĩra na arĩa marenda gũcenjia mawĩra marĩa mararuta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũngĩhota gũka haha within a second, ũke tũhoe twĩtĩkie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũrĩ wĩra, ũrenda wĩra, nĩ ũrenda gũcenjia wĩra kana nĩ ũrenda kwambia wĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twĩtĩkie nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũrĩa ũtũheaga wĩra atĩ nĩ egũtũririkana, nĩ egũtũiguĩra tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tunaombea kazi. Wale hawana kazi, unapanga kuanza kazi ama unapanga kuanzisha, unapanga kuchange, unataka kubadilisha, you want to switch from what you are doing to another thing, we want to pray, we want to believe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai atĩ Mwathani nĩ egũtema njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, oya moko maku na igũrũ, wambĩrĩrie kumbũra wĩra ũcio ũrenda. Ambĩrĩria kwarĩria Ngai wa mawĩra, Ngai ũrĩa ũheanaga mawĩra, mũnene wa ita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndungata ici na njamba ici, Mwathani, moimĩra haha tondũ o ti gũta nĩ moĩ nĩ ũheanaga wĩra na nĩ ũrathimaga wĩra. Rĩu Mwathani, nĩ twetia wĩra. Rĩu Jehova Ngai, ndarũgama nao. Ngai witũ, ndahoya we ũheanaga wĩra, mawĩra mega ma gĩtĩo, mawĩra mega marĩhaga, mawĩra mega ma kĩrathimo, he andũ aya. Ngai wa kĩrĩkanĩro, he mũndũ wothe ũrahoya wĩra rĩu, he mũndũ wothe ũrahoya wĩra rĩu, Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩgongona gĩkĩ wanatũrathimĩra, kĩgongona gĩkĩ waneka maũndũ manene, ndahoera ndungata ici, Baba, mahe wĩra, mahe wĩra wa kĩrathimo, mahe wĩra wa gĩtĩo, mahe wĩra marĩkenaga magĩcemania na mabataro mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmahe mawĩra marĩhaga, ũmahe mawĩra me faida nene, ũmahe mawĩra, Baba, mũndũ arĩkenaga akiuga, "I work, I serve, I minister, I do with this and that particular company." Hey, as a proud man blessed of God, as a proud woman blessed of God, I pray, oh God, hey, those positions, my God, are there. Hey, the opportunities are there. Bless your people, my God. Reke Jehovah, kambuni ĩracaria aruti a wĩra, I pray now in the spirit, hey, my God, let it locate these workers, let it locate these workers. Ngai wa kĩrĩkanĩro, mawĩra kinya manja wa bũrũri, Ngai witũ, andũ aya advert ĩrĩa ĩrabatarania nĩgetha mahote kũmĩona maihũrie. Ngai wakwa, ndahoya advert iwe makore, advert iwe makore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hey, any destiny helper who is required, hey, to lead these people, I now speak to them in the spirit. I speak to them in the spirit. The people are here. Locate them in the name of Jesus Christ. Mũnene wa Isiraeli, ndahoera aya, Jehova, wĩra ũrĩa marerirĩria, Ngai witũ ũromahe, Ngai witũ ũromahe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa matu-inĩ, meahe wega waku, reke metĩkĩrĩke. Amwe, Mwathani, me haha certificate ciao ci mathandũkũ, ndaciarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My God and my Father, they shall serve their careers. Opportunities are locating them thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, marathime na Na mwathani ũmaiguĩre tha, no marute thĩinĩ wa category ya the jobless, ũmahe rĩu wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũmahe wĩra kinya mandĩkane, onao matuĩke source ya kwandĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathima ndungata ici Baba, reke ihoya rĩrĩ twambararia, mwathani ũrĩigue, ũrathimĩre andũ aku Baba, harĩ me haha Ngai wakwa mbere yaku na marakũhoya kwambĩrĩria wĩra. Ngai wa kĩrĩkanĩro, mena capital marenda rĩu kĩrathimo kĩa wĩra, ndamahoera Ngai wakwa, mwathani wĩra ũrĩa marambĩrĩria nĩ wĩra mũrathime, nĩ wĩra wa Ngai, nĩ wĩra wĩna maumĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mbeca ciao itikũhorokera, mbeca ciao capital yao nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, mambĩrĩrithie wĩra ũcio no marathimĩre, akorwo nĩ biacara ĩrorũgama ĩndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Akorwo Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ appointment mararĩ nayo, nĩ kũndũ mwathani maenigĩnjĩtwo na rĩu mathiĩ kwambia wĩra, mwathani kĩambĩrĩria kĩao kĩrogĩa na umithio na ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũnene wa ita, kũrĩ arĩa marenda gũcenjia wĩra, Ngai wa kĩrĩkanĩro ndamahoera, Ngai wa matu-inĩ, kũrĩa maraigua hinya wao rĩ, kũrĩa maraigua Baba rĩu mekwambĩrĩria wĩra, Ngai wa kĩrĩkanĩro marathime as they switch from A and enter into B. I pray, oh God, that they are switching from glory to more glory thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ ũroima wĩra athiĩ agakorwo ndarĩ wĩra, gũtirĩ ũracenjia athiĩ akaherithio, gũtirĩ ũroima handũ akore nĩ kũhenio arahenagio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. I pray for their destiny, I commit their destinations to your able hands, my God, atĩ nĩ arathime Jehova. Mwathani rũrĩmĩ rwa atĩ nĩ ndĩrakonirwo, mwathani andũ aya matikũruta ũira ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa matu-inĩ, biacara-inĩ cia andũ aya, mawĩra-inĩ na mawabici ma andũ aya, Ngai witũ aya nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona meka biacara online, kũrĩ arĩa matarona na maitho, biacara ciao no cirĩrĩhaga na nĩ cia kĩrathimo. Ndarathima ndungata ici Baba, ndahoera andũ aya aku Ngai kĩrathimo kĩa wĩra, kĩrathimo gĩa ũtonga na kĩrathimo gĩa kĩrĩa merirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, we ũheaga andũ aku mawĩra, he ndungata ici wĩra Ngai. We ũtũmaga mũndũ ambĩrĩria idea ĩkaneneha kinya kũmũkĩra, kambuni ĩkarama, biacara ĩkarama. Mwathani aramia andũ aya Baba, nake ũrĩa ũracenjia wĩra mũrute riri nĩ ũrĩa arĩ, ambarare riri ũngĩ mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Experience ya kũrĩa aroima arathiĩ kũruta kĩũndũ kĩngĩ kĩnene kĩrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, twaregana na rũrĩmĩ rwa atĩ mawĩra nĩ mathiru, rwa atĩ mawĩra nĩ mathũkire, rwa atĩ gũtirĩ rĩu biacara gũkũ, maũndũ mau ti maitũ. Ithuĩ we are connected from the source of resources. Mwathani tũrĩ arathime ithuĩ, na ithuĩ tũraruta ũhotani kuma kũrĩ we, na nĩkĩo twenyitithania na kĩgongona twambararia ihoya rĩrĩ. Mwathani ndahoya mũthenya ũke wa maũira ma ndungata ici Ngai, na thũ ciao irĩruta ũira ciuge andũ aya nĩ marĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Mwathani ũtũmĩte metha yao o ũthiũ-inĩ wa thũ ciao, mwathani ĩgacĩre. Rathima ndungata ici Ngai, mekĩre hinya, na warĩkia kũmarathima mahe wega waku tu Ngai, matikanoime gwaku. Mwathani watũrathima ihoya ritũ tũtikoima gwaku. Rathima ndungata ici Ngai, no mambararie na matũre monanagia Ngai, Ngai ũrĩa wotonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩa rĩgũtũhingĩria, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen, amen. Ngai aromũrathima. Let's appreciate our God thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amwĩkĩre hinya na amũhe mawĩra na tha ciake imũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũrũgame wapendwa na magũrũ maitũ mbere-inĩ ya Jehova, na nĩngwenda twambararie ihoya. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 2 mũhari wa 1 na wa 2, matwĩraga atĩrĩrĩ, angĩkorwo no ũhote kũhe 1 Timothy 2:1 and 2, Ngai nĩ egũtũrathima thĩinĩ wa Timotheo, tondũ no nyende tũhoere bũrũri na ihoya rĩu thĩinĩ wa mwathani, tondũ harĩa tũrĩ ũrarora maũndũ ũkona tension, ũkarora maũndũ ũkona ona ũraikĩirie MCA ũcio kura, tondũ gũtikĩrĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ ũrakeneirwo iratathi, angĩ ona ndũmoĩ no kũmakora ũramakorire. No tũtũme mahote kũruta, no tũtũme marute wĩra mwega. 1 Timothy chapter 2 1, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere ũrĩa ngũmũria nĩ atĩ kũhoyagwo mahoya ma gũthaithana, ma kũũria kĩrĩa mũrenda, na ma gũcokia ngatho. Intercession, supplication and thanksgiving. Mahoya macio marĩhoyagwo Ngai nĩ ũndũ wa andũ othe. Second part ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, mahoya mau tũkĩmahoya, na ningĩ mũhoyagĩre athamaki na anene othe. Nĩkĩ tũmahoyagĩre? Nĩkĩ? Maandĩko makoiga mahoya macio nĩ marĩtũmaga tũikarage tũhoreire, thayũ, twĩna thayũ, na nĩ tũrĩkoragwo tũtĩĩte Ngai na tũtarĩ na mĩtugo mĩũru. Tũngĩhoera atongoria acio, mahoya maroiga, mahoya maandĩko moiga mahoya macio nĩ marĩtũmaga tũikarage tũhoreire. Anene nĩo matuaga kana gwĩ thayũ kana gũtirĩ thayũ. Nĩkĩo twĩna tension ya nũ ũratangathwo gũkarĩka rĩ, tondũ atongoria acio mangĩtũhũka, mangiuga kĩũndũ, nĩ matuaga kana gwĩ thayũ kana gũtirĩ. Maandĩko magatwĩra you are not desperate, you who know the Lord. Tondũ mahoya, maandĩko moiga na ningĩ mũhoyagĩre athamaki na anene othe. Mahoya macio tũrĩhoyaga na tũkũhoya nĩ marĩtũmaga tũikarage tũhoreire, twĩna thayũ, na nĩ tũrĩkoragwo tũtĩĩte Ngai. Rĩrĩa ũiguaga kanitha nĩ ũragomana, makarara makĩhoya Ngai akoneka, nĩ tondũ gwĩ thayũ bũrũri. Praise God. Nĩ marahota gũka kũhoera thĩna ũthire, magokahoera mĩrimũ ĩgathira, makahoera famĩlĩ ikarũgama. No gũtarĩ thayũ, andũ matihoyagĩra maũndũ mau. Na maũndũ mau matiroiga atĩ ngoma nĩ arũgamĩte kũhotomia mĩciĩ na kũhotomia andũ na mĩrimũ na kũragana. Ngoma no araruta wĩra, no tondũ gũtirĩ ihoya rĩramũrũgamia, agagĩ thrive na maũndũ mau. No twahoya ihoya tũhoere atongoria aitũ, twĩre Jehova, githĩ tũtirathuranire mweri 9? Ĩĩ. Rĩu wodi itũ ĩna MCA? Ĩĩ. Na county itũ ĩna MP? Ĩĩ. Na kwĩna women rep? Ĩĩ. Na kwĩna senator? Ĩĩ. Na kwĩna governor? Ĩĩ. Mwathani, ndahoera andũ aya hakiri ciao ũmanyite mĩgwate. Praise God. Nĩgetha matũrutĩre wĩra na matikahũrithanie andũ aitũ, tũheo rĩera rĩa kũgoca na rĩa kũruta wĩra na rĩa kũrera ciana. Praise God. Maikare marute ithuĩ twerwo atĩ wona twamahoera tũrĩikaraga tũhoreire na twĩna thayũ ona tũtĩĩte Ngai. Tuoka kanitha, kĩgoco na gĩkeno cirĩkoragwo cihũrĩte ũũ, tondũ gũtirĩ mũtongoria ũrarehe ngũĩ kana maũndũ ma na kũu. Praise the name of the Lord. Maũndũ maya no tũhote gwĩka ũguo twahoya. No twajoini kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩroiga ĩ tuko karibu kushinda, tũrore atĩ mũrathurire ng'ania na nĩ tũhũ, tũgwĩka atĩa? Tondũ nĩ tũrathuranire, tũgwĩka atĩa? Mĩaka nĩ igana nĩ 5, twĩke atĩa rĩu? Tũrĩage mĩario ĩyo, tũnyuage mĩario ĩyo, tũkomage mĩario ĩyo, ciana tũthomithie na mĩario? Hapana, rigi itũ ndĩrĩ hau. Praise the name of the Lord. Ithuĩ tũrĩ arĩa tũkomandaga thayũ, kũhorera na gũtĩo kwa Ngai bũrũri-inĩ ũyũ from our knees. Praise the name of the Lord. Na nĩ njũĩ twĩ gũkũ tũtukanĩte, ona arĩa twĩ thĩinĩ wa Facebook na YouTube tũtukanĩte. Ndĩrenda rĩu ũhoe ihoya personal. Ihoya personal rĩa kuga kũrĩa ũikaraga, nyita MCA ũcio mĩgwate rĩu, county ĩrĩa umĩte nyita governor ũcio, woman rep, senator, githĩ tũtimoĩ arĩa tũrathurire? Na tũhoere kinya ma MP mau, twĩre Mwathani tũiguĩrĩre tha. Praise God. Tũramba kũhoera acio 5, tũgũcoka tũhoere presidency. Tũramba kũhoera aya 5 maroka haha thĩ-rĩ, nĩo tũrahoera atĩ ici bara, ici nyũmba, security ya gũkũ, tũrenda thayũ wa Ngai. Praise God. Ndũkĩingĩre mahoya-inĩ, ũneane mũtongoria ũcio kũrĩ Ngai, wĩre Jehova nĩwe woiga atĩ mahoya marĩa tũrahoya athamaki na atongoria, atĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro, nĩ tũrĩonaga thayũ, nĩ tũrĩhoragĩra, ona nĩ tũrĩhotaga gũgũtĩĩa, tondũ Jehova Ngai nĩwe ũranyita meciria mao. Rĩu twakĩhoera MCA othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, matirarehe mwĩrĩ na thakame, matirarehe famĩlĩ ciao, matirarehe mathĩna mao thĩinĩ wa gũtongoria, maroka kũrutĩra wondi wĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twambararia the member of parliament thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, athiĩ thĩinĩ wa bunge, mawatho marĩa marahĩtũkia nĩ mawatho ma thayũ, nĩ mawatho ma Ngai, nĩ mawatho ma bũrũri ũyũ ma kũrehe ũtonga, ma gũtongoria. Egũtũma tũthereme na ciana citũ ithome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, twahoera senator a Ngai wa kĩrĩkanĩro mathiĩ bunge, maũndũ marĩa mothe mareka ona makĩ oversight thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, matongoretio nĩma Mwathani igĩna iria ciothe Ngai witũ atongoria aya marehokerwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ungumania ndũrĩ thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwĩna hinya wa Ngai, kwĩna guoko kwa Ngai, kwĩna wĩra wa Ngai ũrarutĩka kũgerera kũrĩ atongoria aya. Mwathani tũramathurire wiki ĩno, rĩu Mwathani mĩaka 5 twamakomiti kũrĩ we, twambararia woman rep thĩinĩ wa county atĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro ekũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, nĩ egũthoma her description job thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro na nĩ mekũdeliver ũrĩa wendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũrehingĩire bũrũri ũyũ tũkĩhoera ithurano, twahoya mahoya maitũ matiũrĩte, tũretĩkia rĩu tũrĩkĩtie gũthurana. Ngai wa kĩrĩkanĩro, all the governors nĩ mekũrutĩra county wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. County nĩ igũtonga, county nĩ ikũgacĩra, county nĩ igũthathaiya Ngai, tondũ atongoria aya othe nĩ marĩthiaga kanitha. Twamathĩrĩria Sunday nĩ marĩthiaga kanitha, aya ti a gũthiaga irabu-inĩ na kũrĩkĩrĩria na mathako hwaĩ-inĩ. Ngai wa kĩrĩkanĩro, aya ti a mĩbango ya ungumania. Twahoera the governors in the 47 counties mekũruta wĩra wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. All the senators, all the women rep in the 47 counties, my God and my Father, these leaders shall deliver peace, these leaders shall deliver growth thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. The members of the member of parliament, my God and my Father, in the National Assembly, you are coming through the laws that are being done there, oh God, the legislation that is happening there, the oversight, my God and my Father, this is a house under God thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. These lawmakers matigwĩkĩra mawatho ma ngoma, matigũtũinainia na mawatho ma ũbuthi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuoha hakiri icio cingĩrehe mbirũ ya gũthũkia bũrũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarekereria intellectual ĩrĩa yumĩte kwa Ngai ya kũ-legislate mawatho megũtũma biacara ithiĩ mbere, mawatho megũtũma ciana ithome, mawatho megũtũma famĩlĩ irũgame, mawatho megũtũma kanitha ũhunjie, mawatho megũtũma economy ĩkũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My God and my Father, the member of county assembly, Ngai witũ twahoera MC acio gũtirĩ ũndũ mekũ advocate ũtarĩ wa Ngai, matigũthũkia itũra makĩhũthagĩrwo nĩ andũ arĩa mathũire arĩa angĩ kũmatetia. Ngai wa kĩrĩkanĩro twahoya atongoria moimĩte kwa Ngai nĩgetha thayũ ũgĩe bũrũri-inĩ ũyũ o wiki ya mbere kuma twamathura thĩinĩ wa mĩaka 5 ĩrĩa ĩroka. Twahoya Ngai witũ atĩ tũkarora thutha tuge 2022 twathurire andũ a Ngai, twathurire thayũ, twathurire wega wa Ngai, twathurire gĩtĩo kĩa Ngai. Ngai wa kĩrĩkanĩro, twahanda ihoya rĩrĩ wĩgocithie na wĩonanie ũkĩrathimĩra bũrũri ũyũ atongoria marĩa kĩrathimo na metigĩrĩte Ngai. Wapendwa, tũtirĩ tũramenya who is the president wa bũrũri ũyũ, na nĩ tũĩ twahota kũmenya ũmũthĩ kana rũciũ. Ndũkĩneane itua rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani atĩ maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere, verification, re-verification, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa tũrĩ na thirikari ĩrĩa ĩroka na commission ya ABC ĩra Jehova Ngai Mwathani, nĩ tũrahoya Ngai wa kĩrĩkanĩro atĩ itua rĩrĩ rĩoneka thutha wa ũrĩa twaikirie kuro tũteithĩtie Tuesday. Ngai wa matu-inĩ, nĩ tũgũgĩa thayũ, nĩ tũgũkena na bũrũri no ũgũthiĩ na mbere. Twaregana na ngũi, twaregana na ũndũ wothe ũngĩhotomia thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, rathima Kenya othe kuma kana kanini nginya ũrĩa mũkũrũ mũno bũrũri-inĩ ũyũ. Rathima apparatus ciothe cia bũrũri ũyũ, all the arms of the government, the security arm, rathima forces citũ, rathima Jehova ũgitĩri witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathima Jehova the executive thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathima judiciary ona magĩtua matua maingĩ, macira maingĩ ma kĩkĩ kĩkĩ gĩthurano. Ngai witũ ro marathima no mahe wega waku na mena kĩhoto cirũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ihũria andũ aku wega waku, ihũria kĩrathimo bũrũri-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Onaguo kanitha ũhande wega, wega waku ũtũigane thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Twahoya thayũ Ngai wa kĩrĩkanĩro, twahoya ũgoci ũgũcokerera Ngai witũ, twahoya Ngai wa matu-inĩ ũtheremu umanĩte nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ twaneana bũrũri ũyũ, twaneana kĩgongona kĩa bũrũri ũyũ moko-inĩ maku Jehova, ũrogĩtũrathima na ũrotũiguĩra tha ciana citũ Baba. Iria irathiĩ na mbere gũcererwo na igerio ciao irio mbere. Mwathani nĩ twahoya atĩ Mwathani nĩ megũcoka cukuru na Mwathani ũrahingũra njĩra yao macoke, that their future will not bear scars of what we behaved about. Mwathani rĩrĩa twarĩ na mweke wa gũtuĩka kĩrathimo gwĩ ciana citũ, Jehova Ngai twahoya atĩ ministry ya gĩthomo na mĩbango ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo bũrũri-inĩ nĩgetha ciana future yao ĩrũgame, Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ ũraci activate, nĩ ũraci activate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai ũrotũrathima, ũrorathima Kenya, ũrorathima Kenya, ũrorathima kanitha, ũrorathima atongoria aitũ, na ũrorathima bũrũri ũyũ na kĩrathimo kĩrĩa gĩtarĩ kĩeha. Na warĩkia gũtwĩkĩra Ngai wa kĩrĩkanĩro ngumo no woci na gĩtĩo, kwambarara na gũtũgĩra, all glory, all honor, all splendor, all majesty, we bring it to you, O God. Receive it in the name of the Lord. Rekei to celebrate Ngai ũrĩa ũreka, Ngai ũrĩa ũratũrathima, our God and our Father, we hallelujah in you. Thank you Mwathani, thank you Jehovah Ngai, tondũ nĩ ũratũrathima na nĩ ũratwĩka wega. Tũiguĩre tha Jehova, ona twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai, tũkinyĩrie wega waku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia. Amen. Rekei tu appreciate Mwathani witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ. Amen. Amen. Karibu worship. Jose tũhe rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũharĩrĩke tũigue kiugo kĩa Ngai. Amen. Rekei tũrũgame ithuothe arĩa maikarĩte thĩ. Amen. Twende pole pole tu kidogo. Oh, oh. Gogo Shanghai, gore kenete, Wothe nĩ wa Ngai witũ. Bwana asifiwe. Na wewe igũrũ mũno ũcio nĩ wagĩrĩire gũtĩo na nĩwe wagĩrĩire gwĩkĩrĩrwo mũno. Bwana asifiwe. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ wagĩrĩire gwĩkĩrĩrwo. Wa gwĩkĩrĩrwo tiga thĩna no mwagĩrĩire nĩ gwĩkĩrĩrwo na nĩ Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Rekei tu appreciate our worship team. Thank you so much. Our media, our ushers, the protocol. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtungata mwathani. Bwana asifiwe. Tondũ ũtungata wothe tũtungataga twĩ thĩinĩ wa Ngai ti wa tũhũ. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ ũmwe ũrĩhaga tondũ our God is not a user. Bwana asifiwe. Ĩra ũcio ũngĩ Ngai nĩ arathimaga. Ũgagĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte gũtirĩ kĩheo gĩa gũikara thĩ. Bwana asifiwe. O mũndũ wothe nĩ ahetwo kĩheo atungate kĩ. Gũtirĩ kĩheo gĩtagwo gũikara thĩ kuangalia mambo. Unaangalia yako, lakini kwa Mungu lazima tujipeane. Bwana asifiwe. No mũhaka wĩyonania kwĩ Ngai ũcio mũgwĩti. Ũgakĩonania kĩ? Kĩra ũcio gũtirĩ kĩheo gĩa gũikara thĩ. Koguo wacha smartness. Wacha smartness. Ĩtĩkĩra kwĩheana ũtungate Jesu. Bwana asifiwe. Arĩa maratũrũmĩra ona ithengio mũno nĩ tondũ wa gũtũrana hamwe na ithuĩ, na nĩ ngwenda gwĩtĩkia Ngai arathiĩ na mbere na kũmũrathima. Njĩtagwo Pastor Leah Kenya Njui, nĩ honokete Jesu akaiga na ngoro yakwa na akahe thayũ na gĩkeno gĩake. Bwana asifiwe. Ĩkarĩ wega atĩa andũ a nyũmba ĩmwe gũikaraga maiguanĩte thĩinĩ wa Kristo. Bwana asifiwe. Ũcio nĩguo ũrũmwe ũrĩa tũrahoera bũrũri witũ na tũkahoera famĩlĩ citũ ona thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Bwana asifiwe. Na Ngai nĩ akenagio rĩrĩa andũ mongana hamwe makĩgoca na magĩtĩa rĩtwa rĩake. Mwathani akumio. Wĩra ũcio ũngĩtĩkĩra kũharĩrĩka, ĩtĩkĩra kũharĩrĩka, meciria maikare me sawa, ngoro ĩthagathagĩke, wĩigue kiugo kĩa Ngai na to kũigua, tũmĩre to kũigua tu, to kũigua tu, ũigue ũkĩamũkĩre ũre nakĩo. Gwĩtagwo kũra kana kũmbũka, either ũmbũke kana ũre na nakĩo gĩteithie ngoro ya na wona gĩtegũgũcenjia wĩna gathĩna ndũhingũrĩte ngoro yaku. Bwana asifiwe. No wahingũra ngoro yaku wĩtĩkĩre Kristo akwarĩrie tamaka no ũgũcenjio nĩ kiugo gĩake. Bwana asifiwe. Rĩu harĩrĩkai nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai kũgerera kũrĩ ndungata yake. Na rĩu nĩngũkena to welcome our pastor, our senior pastor. Karibu sana na nĩgetha warĩrie ngoro citũ. Nĩ njũĩ Ngai nĩ akũharĩrĩirie nĩ ũndũ wa rũũru rwake. Reke tũhoe. Mwathani wĩ Ngai wa ma na wĩ Ngai mwĩhokeku, hinya wothe na ũhoti wothe na gũtĩka guothe nĩ gwaku. Awa nĩ twagũtambũra twaiga igũrũ nĩwe ũtũraga na ithe witũ wambararĩte na hinya wothe waku. Mwathani amũkĩra ũgoci. Tũkenete nĩ gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Awa nĩ ũtũkenetie. Nĩ tũkũhoete Mwathani na tũrĩ na wĩtĩkio nĩ ũtũiguĩte na nĩ ũkũhingia. Tũgakũgoca, tũgagũthathaiya, ngoro citũ gaikenio nĩwe. Rĩu Mwathani mahinda mangĩ nĩ makinya nĩgetha tũkũigue we ũgĩtwarĩria kũgerera kũrĩ ndungata yaku. Rĩu ndahoya Mwathani matũ maitũ ma ngoro ithe witũ tũhingũre na nĩgetha tũharĩrĩke Mwathani kiugo gĩaku kĩgĩre na handũ ngoro-inĩ citũ na tũkĩigue na twĩke ta kĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu hũthĩra ndungata yaku na ũmũrathime ũgĩtũrathima na warĩrie maroho maitũ ũkĩmwarĩria hawa thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya. Karibu ndungata ya Ngai na Mwathani akũhũthĩre. Amen. Amen. Asante. Lekei tu appreciate Pastor Leah wapendwa. Thank you so much. Lekei tu appreciate our blessed worshipers. Thank you so much. Ona Jose, God bless you so much. Lekei tu appreciate nĩ gũthura kanitha ũyũ nĩguo wake rĩrĩa rĩothe Nairobi. Thank you so much. God bless you. Rekei ndĩmũgeithie ithuothe na ngeithi cio endwa Mwathani kanitha. Shalom. Praise God. Mwathani aromũrathima na mwĩke wega nĩ gwĩtĩkĩra gũka nyũmba ya Ngai na gũtũrathima twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai. Nĩngwenda kũmũgeithia inyuothe mũrĩ thĩinĩ wa Facebook. How are you? Praise God. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũthura that this is the page and this is the live stream ya kiugo kĩa Ngai ĩrĩa ĩrĩ kanitha yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Na arĩa othe tũrĩ thĩinĩ wa YouTube, hello, hello. Ngai amũrathime na mwĩke wega wapendwa kanitha wa YouTube. Neema ĩyo ĩthiĩ na mbere kũmũkinyĩra. Ona arĩa hihi maratwamũkĩra thĩinĩ wa TikTok in pieces form, Ngai amũrathime na mwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthenya wa ũmũthĩ wapendwa nĩ wiki ya kerĩ ya mweri wa kanana kuma rĩrĩa Mwathani atũheire mweri mwerũ na nĩ atũrathimĩte ma nĩ atwĩkĩte wega Na agatũtungata. Mũngĩririkana nĩ twahoeire ithurano Sunday na tũkoretwo tũkĩhinga na ndungata cia Ngai nyingĩ. Nĩ njũĩ nĩ mũroragĩra TV-inĩ na amwe tũkabuatana nao ona thĩinĩ wa media icio ingĩ tũkĩhoera bũrũri. Na nĩ ngũririkana ona mũthenya wa Tuesday, nĩ niĩ ndahoeire bũrũri tũgĩthiĩ ithurano-inĩ thĩinĩ wa radio ya Inoro FM in the morning. Ona tũtiahunjirie, ũrĩa twekire nĩ kũhoya twahoire Ngai, na Mwathani nĩ atũiguĩte na agatũrathima. Praise God. Mwathani nĩ atũiguĩrĩire tha tondũ twĩna thayũ na nĩ tũramenya atongoria aitũ. Praise God. Na nĩ twetereire ona kũmenya nũ gũkorwo ethingira wa iregi o tha-inĩ na wendo-inĩ wa Mwathani, na nĩ twetereire na thayũ, na bũrũri wothe tũraũhoera tu na tũgetĩkia mahoya marĩa tũhoete mothe. Ithuĩ ũrĩa tũgwĩka no matangatho na gũthiĩ na mbere. Praise God. Gũtirĩ na maũndũ mangĩ twĩ namo, na nĩkĩo kinya twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ arathime na wega wa Ngai naguo ũtũiganĩte. Na thĩinĩ wa Mwathani ũrĩa akoretwo agĩtwarĩria rĩ, akoretwo agĩtwarĩria ũhoro wa kwĩyaũra mĩrigo nĩgetha twambĩrĩrie kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa new beginning. Arĩa tũĩ namba 8 thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro yonanagia a new beginning, kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa gũthiĩ na mbere. Na mĩrigo nĩ ndĩrehoka atĩ o ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩraingĩra thĩinĩ witũ nĩ tũrahota kũmĩtiga, nĩ tũreyaũra list ya thũ, andũ arĩa ũtaragĩria ũgathiĩ ũmareducĩte, ũmeheretie, andũ arĩa ũririkanaga ũkaigua toro wora. Mwathani agathiĩ akwehereirie that anger, pain and bitterness. Mwathani agathiĩ akĩeheragia maũndũ marĩa mothe wĩkuagĩra, hihi ona andũ wĩkĩrĩte thĩinĩ wa list ya andũ arĩa ũtangĩkenda na ndũkenda ona rĩ mũhutanie nao rĩngĩ, nĩ ũmeheretie, tondũ ũndũ ũrĩa mũndũ etigĩrĩte nĩguo mũkoraga. Nĩ weheretie laini icio ciothe, tondũ icio nocio ũrĩgeragia. Mũndũ ageragio na kĩrĩa anahũthĩra kana anakĩambararia. Ona mehia mamenyekanaga nĩ ũndũ wa watho. Watho wekĩrwo werwo ndũkaneke ũndũ mũna, hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ mendaga gwĩka mũno ũndũ ũcio. Ũguo mehia andũ acio othe tũri blacklistĩte na tũmeherie, mĩrigo ĩyo ĩcoke na thutha. Nĩkĩ mĩrigo ĩyo yothe tũramĩeheria nĩkĩ? Ũngĩũria mũndũ wĩtagwo Ferdinand Omanyara, nĩ mũteng'eri wa short races gũkũ Kenya, no akwĩre atĩ ateng'agĩra te njaga, arutĩte indo ciothe, agatigwo na ga T-shirt kahũthũ mũno na agatigwo na panti hũthũ mũno, nĩgetha rĩrĩa arĩcomoka ũguo, ona iratũ ciao itirĩ weight, nĩgetha acomoka, rĩrĩa arĩcomoka ũguo no kumĩra ariumĩra atekũgĩa na kĩndũ kĩramũhĩngĩca, nĩgetha athiĩ ihenya. Na nĩkĩo arahotire kũhotana thĩinĩ wa mathako ma Commonwealth, ararehera Kenya thahabu ya 100 meters, na tũtirĩ twamĩona matukũ maingĩ mũno. Ngwĩciria nĩ tũngĩamũhũrĩra rũhĩ, tondũ ũcio nĩ ũmwe mũkenya ũrakiririe thĩ yothe, aroiga ona akorwo twĩna ithurano nĩ wega kũmenya no tũrarũgama kinya thĩinĩ wa iheo cia Ngai cia kĩmahenya. Praise God. We eharagĩrĩria ũguo, akaiga mĩrigo yothe thĩ nĩgetha ateng'ere, egwatĩre thũmbĩ, egwatĩre trophy, egwatĩre rĩtwa, egwatĩre mbeca, ateng'eraga ahotane. Na ithuĩ tondũ nĩ tũraigire mĩrigo thĩ rĩ, tũraigire mĩrigo thĩ twĩke atĩa? Tũraigire mĩrigo thĩ tũrute wĩra. Praise God. Mĩrigo yothe mũndũ amĩigaga thĩ nĩgetha arute wĩra ũcio ũngĩ. Ũngĩkora mũndũ gym arutĩte nguo ciothe, agatigwo na icio cia gym, egũkwĩra ndĩraruta ũguo either he mũrimũ athĩirwo nĩ ndagĩtarĩ no mũhaka eke exercise, kana nĩ tondũ nĩ arenda kwĩgitĩra ndakananyitwo nĩ mĩrimũ. Ũguo nĩ fitness. Ena gĩtũmi, he wĩra wĩ mbere yake. Na tondũ rĩu nĩ tũnengerete Mwathani mĩrigo rĩ, are we ready for work? Mĩrigo ya campaign, politicians, mĩrigo ĩyo nĩ ĩrathirire. Gũtirĩ igana rĩngĩ mũgũka gũtũhe gũkũ, na gũtirĩ mĩcemanio ĩngĩ mũgũka tũmũhũrĩre rũhĩ kana tũmũhenie nĩ tũkamũhe kura kana tũtikũmũhe. Rĩu nĩ wĩra, isn't it? Rĩu nĩ maraingĩrire wĩra-inĩ. Ũguo rĩ, politicians, akorwo nĩ ũrathurirwo MCA kana ũrathurwo MP kana ũrathurwo senator kana woman rep kana ũrathurwo governor kana nĩwe ũgũtuĩka president, rĩu kupayuka na hũĩ hũĩ tũtirĩ na wĩra nacio. Tunataka ka we want to see leaders work. Tũrenda kũruta wĩra. Nao andũ a Ngai tuoka thĩinĩ wa thĩ itũ ya kĩroho na ya wĩtĩkio rĩ, Ngai aratuoera mĩrigo yake, aratwaũra nĩkĩ, aratũhũmũra nĩkĩ, aroka gũtwehereria maũndũ maya matũtangaga ngoro nĩkĩ? Nĩgetha tũrute wĩra. Praise God. Tũrĩ aciari twĩna wĩra, tũrĩ andĩkwo twĩna wĩra, tũrĩ biacara-inĩ tũrĩ na wĩra, tũrĩ brothers, tũrĩ sisters twĩna wĩra, tũrĩ ciana cia aciari aitũ tũrĩ na wĩra, tũthiũrũrũkĩirio nĩ wĩra kũndũ guothe gũkũrorete igũrũ ũguo ũrĩa ũngĩka nĩgetha gũteithĩke. Either ũteithie aciari aku nokorwo amwe nĩ arwaru, either ũteithie your brother kana your sister, either ũrĩkie project ĩrĩa ũreka. Ithuothe twĩna mawĩra me mbere itũ. Mawĩra maya tondũ nĩkĩo mĩrigo ĩreheririo nĩgetha tũrute wĩra rĩ, mangĩrutĩka atĩa? Thĩinĩ wa mweri wa ĩnana Mwathani arenda gũtũruta njĩra ya kũruta wĩra. Praise God. Rora mwenzako mwĩre work. W O R K, work. Praise God. Gũtirĩ ũhotani wanoneka wĩra ũtarutĩtwo, isn't it? Ateti maratũmakagia mũno tondũ ona ndĩrarigagwo makomaga rĩ. Mĩcemanio, mĩcemanio mĩnini mĩnene kũndũ gũkũ kũrĩa maratũraga kinya magatiga ngari magathiĩ na chopa nĩgetha ma save time mathiĩ kũndũ guothe. Ũngĩmoria kĩrĩa kĩratũmaga marute wĩra ũcio wothe, nĩ tondũ gwĩ success ĩ mbere yao, kũrĩ na wĩra wĩ mbere yao, makagĩa na rĩtwa na mbia na maũndũ maingĩ na njata ciao cikinyanĩre. Harĩa tu honekaga ũhotani mũndũ atarutĩte wĩra no handũ hamwe tu, no thĩinĩ wa dictionary. It is only in the dictionary that the word success comes before work. Hatirĩ handũ hangĩ mũndũ anahotana atarũĩte mbara, mũndũ anagĩa kĩndũ atathiginĩire, ti o dictionary-inĩ kana alphabets-inĩ, atĩ S yũkaga mbere ya W na success ĩgoka mbere dictionary-inĩ mbere ya work. No kũndũ guothe wĩra nĩguo wambagĩrĩra, success ĩkoneka thutha. Mbara nĩyo yambagia nĩgetha victory yoneke. Praise the name of the Lord. Andũ mambaga kũnoga nĩgetha manogoke, andũ mambaga gũcaria nĩgetha mone. Praise the name of the Lord. Andũ mambaga kũmatha Ngai nĩgetha kĩrathimo kĩa Ngai gĩũke. No handũ hamwe tu hakoragwo na ũhotani ũtarutĩte wĩra, na hau no dictionary. Ta rora ũrĩa mũriganĩtie ũmũrie dictionary wagũrire kuma wĩ wanu ya Oxford na ndũrĩ wahotana, tondũ success ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa dictionary ti valid. Tũbatiĩ kũgarũrania W yũke ha S, S ĩthiĩ mũico. Ĩyo nĩyo alphabet na dictionary ya andũ arĩa matongaga marĩa arathime. Praise the name of the Lord. We first of all work for us to register victory or success. Ndũngĩhota kwamũkĩra kĩrathimo ũtambĩte kũruta wĩra. Na rĩu tondũ no tũrute wĩra twĩndĩ andũ me kĩo rĩ, o mũndũ harĩ ũrĩa ekaga wa mũtũrĩre rĩ, Ngai aratũruta atĩa ũrĩa tũkũhotana thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũraruta mweri-inĩ ũyũ wa wenana? Kiugo kĩmwe tu kĩrĩa Mwathani aratũhe nĩ atĩ focus on your work. Praise God. Focus on your work. Cũthĩrĩria na werekererie wĩra waku, meciria maku ũmerekererie wĩra-inĩ waku, hinya waku ũwerekererie wĩra-inĩ waku, mathaa maku ũmerekererie wĩra-inĩ waku. Focus. Focus nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ it is the center of interest or activity. Focus, rĩrĩa werwo nĩ mũndũ focus, ũrerwo atĩrĩrĩ, cũthĩrĩria haha. Arĩa twarereirwo gĩcagi, nĩ harĩ hĩndĩ twatumaga mĩbuto ta ĩno, mũbuto watumũka kana wanyitwo nĩ kĩndũ igoti rĩtarũke kana kĩndũ ta kĩu, nĩ twekĩraga cindano uthi. Nĩ mũririkanaga? Rĩu mũndũ aroraga na ritho rĩmwe ũguo karima ga cindano tondũ nĩ kanini, na kauthi ti mauthi rĩmwe, mauthi maya marĩ manene ma burana marĩ na mawĩra maingĩ, no uthi ũrĩa wa kawaida waũhakaga kinya mata, ũgacoka ũkambĩrĩria ũguo, ũgoka ũgoka ũgoka. Rĩu korwo mami witũ nĩ mathomete kiugo gĩkĩ gĩa gĩthũngũ rĩ, mangĩakwĩraga focus, Jane, focus. Focus nĩ gũthimĩrĩria. Focus, it is the accuracy to shoot. Focus rĩ, it is the focal point, it is the hub. It is what we call the nucleus. It is the pivot. It is the heart of the matter. Focus. Rĩrĩa werwo focus, mũndũ wa kamera ingĩmwĩra focus, aroraga zoom yake, akarora ndũnjĩre ũrĩa mũmĩtaga ĩyo twĩkĩraga hau, ĩyo ĩcomokaga ũguo, lens. Lens yake akamĩ adjust ũtheri, akamĩ adjust zoom, akamĩ adjust kila kĩndũ, nĩgetha wona akũringa shot ĩmwe ũguo, mbica ĩrĩa ĩroima handũ hau, andũ othe nĩ mekuga that shot was made by a photographer who knows what he is doing. Praise God. Yumaga ĩna ũndũ. In fact, magĩtaũra focus moigaga atĩrĩrĩ, it is a confidence that is based in experiential knowledge. Atĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga focus wega nĩ mũndũ wĩna ũgĩ wa ũndũ mũna, mũndũ ũrĩa ũhotaga kuorotereria ũndũ na ũndũ ũcio karĩra he ũgĩ akoragwo naguo. Na nĩkĩo thĩinĩ wa photography no ũhote kũmenya ĩno ĩrahũrirwo nĩ Alana, ũgacoka ũkona kinya ĩno nĩ mbica ya kũhũra na thimũ, ĩno nayo ĩrahũrirwo professionally na professional camera. Ũguo nĩ ũrahota gũciona because of the focus. Na focus ĩno rĩ, it is the diligence, it is a personality type. No ũrĩa tũroiga nĩ atĩrĩrĩ, focus is a skill. A skill nĩ kuga atĩrĩrĩ, ti kĩndũ mũndũ aciaragwo nakĩo, you acquire it. Ũhoro wa kwerekerera ũndũ ũmwe na ũkaũrĩkia, ũhoro wa concentration ya ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka nĩgetha wĩra waku ũhotane, you require this focus. Ũndũ ũyũ nĩ gũthomwo ũthomagwo, ũndũ ũyũ nĩ mũndũ wĩyendagĩra kũgĩa naguo kana akaga kũgĩa naguo. Focus is the thinking skills that allows people to begin a task without postponing it. Atĩ makambĩrĩria wĩra, ũkona ũmũthĩ nĩguo ndĩrenda kwandĩka rũgano rwakwa. I want to write a piece of an article about how I have made it to this far. Mũndũ ũrĩa wĩna focus ndoigaga ngeka ũguo rũciũ, ambagĩrĩria and the discipline to concentrate on how to finish what I began without postponing. Nĩ mũndũ ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno yakwa nĩ ndĩrona nguo nĩ cingĩhire mũno, kana ndaga kũhũra nguo ũmũthĩ nĩ igakoranĩrĩra na indo rũciũ, kana rũciũ ndahota gũkahũrĩrwo thimũ ya mũciĩ nemwo nĩ kũhũra rũciũ, ngunya nyũmba yakwa ti ya gĩko. Akoiga kĩraĩ na bucket iria ciĩ nyũmba ti cia kũheaga nguo cia gĩko. Ndaigaga akahũra rũciũ. Mũtumia focused kana mũndũ, tondũ ona gũtikĩrĩ andũ makĩrĩ thĩinĩ wa bed sitter, the singles, na nguo ci hau, atĩ ũratonya kanyũmba ũguo ũkamba ũkarigwo nĩ maraci kana nĩkĩ, tondũ thogithi cia Jumaine cicamanirie na cia Jumaa na ciothe irerwo ikahũrwo sandi. Kanyũmba kau watonya ũguo ma ũkaruta mask, kinya mwene nyũmba akarigwo atĩrĩ, nĩ homa wĩnayo kana nĩ rĩu ona ũkeigĩrĩra atĩ wĩna homa, kumbe nĩ kũgeria ũrageria kũhingahinga kamũrukĩ karĩa ge kũu, tondũ mũndũ ũyũ rĩ arabanga indo ici ngaciĩka hĩndĩ rĩna. Focus yugaga atĩrĩrĩ, postponing, procrastination, I will do it tomorrow, they do not apply to a focused mind. Mũndũ anyita ũndũ wa gwĩka aũroraga, onaga mũico, anyita akĩambĩrĩria onaga mũico, na atohutĩtie mũico ndarĩkagia. Focus, atĩ ona niĩ ndatua kũhunjia, my focus is not distracted. I'm not factoring. It is as if nothing else exists. All I know is my sermon. Praise the name of the Lord. Ũhoro wa kũrũmĩrĩria ũndũ ũrĩa wambĩrĩria, andũ aingĩ mambĩrĩirie biacara no ndũĩ rĩu wambĩtie cigana ũgĩcitigaga, ũkambie no ĩkahorokera, ũkambie no ĩkahorokera, ũkambie no gũtirĩ ũrĩkagia. Ta rora ũrĩa mũriganĩtio mũrie nĩ cigana igwĩte, ũkĩonaga nĩ cigana igwĩte. Ona kinya nyũmba gwaku no ũkorwo kũihũire kinya indo icio cia wĩra. Wambĩtie kwendia iraĩ, ũgĩendia 3 na wagũrĩte 10, ũkĩona andũ a gũkũ me matharau mũno tondũ ona icio 3 matirĩhĩte. Gwaku gũtũraga iraĩ mũgwanja cikarĩte hau ciĩroragĩra ũguo plastic icio. Wambĩrĩirie kwendia kinya waru, mboga na kĩ, ũgĩcoka ũgĩciria anga nĩ ndĩraheana andũ ũrĩa maranjoya harĩa rĩ, mambĩtie kũnjĩta mama wa viazi na heshima icio rĩ, niĩ ndiracienda. Makunia ma kwara kĩbanda matũraga kũ? Matũraga nyũmba. Yani wewe ũngĩtua gwĩtwo rĩtwa no wĩtirwo mwanzo, ũngĩtũra wĩtagwo kĩambĩrĩria, Genesis, we nĩ kwambia no ndũrĩ kũrĩkĩrĩria. Wambirie ũtũraga hau. Hihi no na ngorwo nĩ kwendia kinya nguo citũraga ha kĩhũba cihũrĩte hau, rĩu kinya fashion nĩ ĩcenjetie. Angĩ no gũkorwo kinya nĩ gũkombithia mbia, nĩ mbeca wakombithagia, wakombithirie rĩa mbere ũkĩona ndũnonaga baida karĩa kagĩrĩire, kinya registration iria wekĩte kĩ ũgĩiga hau. You have never focused on your work to the destination. And so you are poor not because you can't do something, but that capacity to focus, concentrate, atĩ kinya ũtuĩke for sure ĩno ndĩngĩndehera kĩndũ, tũtirĩ that resilience, that power. Na ndoiga focus is a skill. Nĩ ũndũ ũngĩthoma na nĩ ũndũ ũngĩkũhotithia kũ achieve goal yaku. Mũndũ ũngĩ ainire rwĩmbo rwa mbere rwaga kinya ona kũ forwardwo WhatsApp-inĩ, ngurubu-inĩ nĩ mũndũ, kana ngurubu-inĩ mũndũ akĩaga gũ comment, ma ndũrĩ wageria kũina rwa kerĩ wone matharau mau ma nyĩmbo hau kwĩhũra toro rĩmondi rĩmondi, watuĩkire discouraged. You have never focused on anything. Muthenya wa ũmũthĩ we will focus our work on God. Praise the name of the Lord. When you focus your work on God, something happens. Ũguo ũndũ wa mbere wa gũtũma focus ĩkũrehere maciaro nĩ ũyũ: one, focus your work to God. Onereria wĩra waku, wenda wĩra waku ũhotane, focus it to God. Praise God. Wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ, ũneane kũrĩ Ngai. Focus your work to God. Na focus ndoiga nĩ zoom ũtuĩke clear. Watuĩka clear wega rĩ, rĩu hau nĩho ũiguaga press the capture button. Rĩu nĩ kuga wĩra waku nĩ waũmenya, nĩwe wĩ naguo, rĩu wĩ clear ũguo rĩ, ũnengere Ngai. Praise God. Ĩra Mwathani, this is an idea you gave me, this is the job you revealed to me, rĩu nĩ ndakũrehera. Ta rora ũrĩa gũthiaga na mbere when you focus your work to God. Thĩinĩ wa Proverbs 16 verse 3, tondũ nĩ tũgũtonga. Praise the name of the Lord. When we focus, we have no option. Ngai no egũtũhe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, wĩhokagĩre, nĩyo focus, wĩhokagĩre. Thĩinĩ wa Biblia ĩrĩa translatetwo thimo ĩno yugĩte commit your ways, no thĩinĩ wa the Greek now nĩ focus. Wĩhokagĩre Mwathani mĩbango yaku na nĩrĩgacagĩra. Wĩhokagĩre Mwathani mĩbango yaku. Ya Gĩthũngũ ĩroiga atĩrĩrĩ, commit your work to the Lord and your plans will be established. Commit, wĩhokagĩre Mwathani mĩbango yaku ya wĩra waku. Mĩbango nĩ ya mawĩra. Wĩhokagĩre Mwathani mawĩra maku na mĩbango ya mawĩra maku na nĩ ũrĩgacagĩra. Praise God. Ũguo rĩrĩa waneana idea yaku, agenda yaku ya wĩra kũrĩ Mwathani, you are sure a success will happen from the plans that you committed to God. Praise God. Mawĩra maingĩ marĩa tũrutaga, andũ a Ngai, tũtirĩ twamaneana kwa Ngai. Ndiũĩ nĩ andũ aigana marĩ ma dedicate wĩra wao, magĩkora kinya mchungaji, makĩmwĩra, mchungaji, niĩ nĩ ndĩrambia kwendia nguo, niĩ nĩ ndĩrambia kwendagia grocery, niĩ nĩ ndĩrambia kwendagia ngari, niĩ nĩ ndĩrambia mawĩra ma mĩgũnda, niĩ nĩ ndĩrambia mawĩra ma gũtwara andũ mabũrũri ma na nja, niĩ nĩ ndĩrambia mawĩra. Ũgoka ũkera mũchungaji, ndĩrenda to commit our work to the Lord, focusing it. We mwenyewe ũgĩthiĩ fasting mbere ya wanjĩtie wĩra, ũkiuga ndathiĩ kĩrĩma-inĩ for 2 or 3 days nĩgetha wĩra ũrĩa ngwambia Ngai akorwo nĩwe ũrambĩrĩria agenda ĩno thĩinĩ wakwa. Ũkĩoya digiri yaku, diploma yaku, certificate ciaku, ũgĩthiĩ nacio kĩrĩma-inĩ, ũkĩra Jehova, I come to commit my agenda of work to you. Praise the name of the Lord. Focusing it on God, what happens? Thĩinĩ wa Proverbs yoiga nĩ tũkũgacĩra. Nĩkĩ kĩngĩtũma tũrehe mawĩra maya kwĩ Ngai, tũma focus thĩinĩ wa Ngai? Thĩinĩ wa Greek rĩ, kiugo gĩkĩ focus rĩ gĩtagwo estiazo. Estiazo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ritho rĩaku akorwo rĩrorete kĩũma kĩa ndati rĩ, ndũbatiĩ kuona rangi ũrĩa wa blue na green na mũtune thĩinĩ wa bodi ya ndati. Akorwo ũrarora ritho kana ũrorete namba ĩrĩa ũrenda gũtheca, ritho rĩaku rĩrore hau. Greek is so rich in the words, in language. Ndĩhana ũguo wona Gĩkũyũ ta rĩu nĩ kĩamba gũte thimo 16 ũhoro wa work and success kĩanyitithania kĩoiga nĩ ũrĩgacagĩra. Thĩinĩ wa Greek yugaga werwo estiazo. Ũngĩthiĩ Greece mũthenya wa ũmũthĩ, wandĩkwo wĩra gwa kambuni, wĩrwo wĩra waku nĩ gũtaraga product iria ciroima harĩa, ũigue mũkwandĩki akwĩra estiazo. Angĩgagũkorwo ũgĩpaki indo icio katoni, ũmwĩre atĩ nyonire mwena wakwa ta wĩ mũhũthahũthũ ĩ, ndathiĩ mwena ũyũ nĩ ũkabutwo wĩra. Tondũ Greek yakwĩra estiazo, focus on what you are given. Wandĩkwo thĩinĩ wa Greek farm, ndũngĩoya kinya thimũ ũkĩruta wĩra. Ũngĩkorwo na nĩma ndũrĩ mũndũ ũra inconvenience, no nĩ thimũ ũraria nayo, wĩtagwo o wabici ũkerwo estiazo, focus, na ũkabutwo tondũ ndũrataũka. Wĩ thimũ-inĩ na wĩ kompyuta-inĩ, wĩ thimũ-inĩ na customer care-inĩ, wĩ thimũ-inĩ na ĩ mangĩgĩũka magũkũ kwanja rĩu kinya atumia arĩa mena twana na maũndũ maingĩ. Angĩkwĩra estiazo, arakwĩra atĩrĩrĩ, akorwo nĩ mwana ũronga, concentrate, reke mwana ahũne, tiga atĩ haha atĩ nĩ mimi kũhũra atĩ nĩ selfie ũguo na mwana haha, mwana ona nĩ acomokire, ndũramenya ona ndarĩ harĩa irio-inĩ rĩu nawe wĩ haha. Ũngĩkorwo ũhikĩtio nĩ Mũngiriki, egũka akwĩre mam estiazo. Harĩa ũrĩa mũriganĩtio mwĩre mam focus. Praise the name of the Lord. Ũrerwo atĩrĩrĩ, wĩ mũthuri githĩ ndwainũka, focus. Praise the name of the Lord. Mũtumia githĩ ndwainũka, focus. Mwanake nĩ watonya kĩrathi, focus. Mũirĩtu nĩ ndĩti woka, focus mami, focus. He ũndũ ũrerwo, thikĩrĩria, rora wega. Hii maneno ya kutangatanga na kuradarada, estiazo, focus, reduce. Praise the name of the Lord. Focus. Praise God. Watu wa kũhiũhia iria. Praise God. Watonya wabici, estiazo, focus. Wathiĩ wĩra-inĩ, focus. Estiazo. Woka mahoya-inĩ, please. Praise God. Nĩ kũhoya ũrahoya wĩ prayer center, ũhoete ũguo arabu ũkaigua gathimũ, ũkoiga ndĩ ndĩ igũrũ rĩarora rĩkona estiazo, no focus. No nĩ ũrenda igũrũ rĩ focus, no we ndũ focusĩte. Estiazo. Ingĩenda tũtikarie gĩthũngũ, twaragie kĩngiriki, tondũ kĩngiriki you are sure of what you are saying. Na rĩu kuma ũmũthĩ rĩ, wĩkĩre rũrĩmĩ-inĩ rwaku ngiriki ĩyo, tondũ thĩinĩ wa mweri ũyũ wenana tũraria ũhoro wa focus. Estiazo. Rora ũrĩa mũriganĩtio mwĩre estiazo. Estiazo. Ĩ nĩ E S T I A Z O. Estiazo. Focus. Praise the name of the Lord. Ta rĩu ũguo ndĩrahunjia rĩ, estiazo, focus, focus. Tondũ wona wa focus ũguo wĩra-inĩ rĩ, what happens with God? Maandĩko magatwĩra thĩinĩ wa Deuteronomy chapter 28 na verse 12, wĩra waku wa concentrate, gĩthomo gĩaku, mawĩra marĩa ũrutaga wamonereria Ngai rĩ, what happens? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Mwathani nĩ arĩmuragĩria mbura ya kĩmera o kĩmera kuma mũthithũ-inĩ wake wa igũrũ, ũrĩa oigaga, ũrĩa aigaga mbura, na arathimage wĩra wa moko manyu. Nĩ mũrĩkombithagia ndũrĩrĩ nyingĩ, no inyuĩ mũtirĩkombaga kuma kũrĩ cio. Amba hold hau ĩrĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, wona twarehe hĩndĩ ĩrĩa tũrera Ngai mwathani twakũrehera mawĩra maitũ rĩ, nĩ tondũ we nĩwe ũrathimaga wĩra wa moko maitũ. We nĩwe, ti ithuĩ tũthiaga gũcaria kĩrathimo, tũthiaga tũrĩ arathime moko maitũ nĩgetha maje, tondũ aroiga atĩrĩrĩ, mũgĩthiĩ kũu mũrathiĩ rĩ, niĩ nĩ niĩ njuragia mbura. Ta rora ũrĩa tũrerwo atĩ kuma mũthithũ-inĩ mbura nĩ ĩrĩ thitoo ĩrĩa ĩigagwo nĩ Ngai, na Ngai nĩwe mwene thitoo ĩyo, nĩgetha arĩmi mahande na magethe rĩ, Ngai nĩwe ũkoragwo akĩhingũra thitoo ya mbura, nĩgetha mawĩra ma mũrĩmi rĩ moirĩrwo nĩ mbura agethe magetha. Praise the name of the Lord. Ũguo maandĩko maya maroiga atĩrĩrĩ, wona we wa focus wĩra waku na Ngai rĩ, look at the promise. Wona wa focusithia mawĩra maku kũrĩ Ngai rĩ, this is what happens. Nĩ mũrĩkombithagia ndũrĩrĩ nyingĩ, no inyuĩ rĩ mũtigakomba. That means you will become the source of resources. Praise the name of the Lord. Atĩ kambuni yaku nĩ ĩgũkinya handũ, handũ ha kũriraĩ na ngombo rĩ, ĩkorwo nĩyo ĩkombithagia. Praise the name of the Lord. Ume level-inĩ ya wĩra harĩa ũraruta na capital na kĩndũ kĩnini gĩa gũkomberwo, ũkinye handũ harĩa we nĩwe ũrĩkombithagia, tondũ umanĩte na kũrĩa source ya ũtonga na mawĩra yumaga. Praise the name of the Lord. Ũguo nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, focus your work to God. Mũndũ woete wĩra wake, ngamenya niĩ githĩ ndirĩ Pastor Kinyanjui, ĩ njĩtĩirwo kĩoneki kĩa Voice of God Church and Ministries, yes, na kũrĩ ũrĩa Ngai arenda ndĩgĩke, nĩ atĩa arenda ndĩgĩke. I'm clear, I'm focused on this ministry. Ũguo rĩu niĩ ngĩũka kũhunjia ta ũmũthĩ rĩ, I must have taken a day or two in the presence of God, telling God what is the revelation for the month of August. Warehe athuri na atumia anake na airĩtu na andũ a Ngai nyũmba-inĩ yaku rĩ, kũrĩa guothe ũrandũma rĩ, what is the message? Praise the name of the Lord. Nake Ngai akandathima, akanjĩhokera na ndũmĩrĩri, akarathima rũrĩmĩ rwakwa, akarathima mwĩrĩ wakwa na kĩrũgamo gĩakwa, akarathima ciugo iria ngwaria. Ndarũgama mbere ya andũ ũguo rĩ, ũkaigua Ngai nĩ arakwarĩria. Praise the name of the Lord. Because I focused my calling to the caller. I looked at God and I said, God, you gave me this gift, and it is not for me, it is for your use. I'm just a steward. Praise the name of the Lord. Rĩu Ngai akanjĩhokera. Rĩu harĩ handũ harĩkinya wone ahunjia marahũrĩtwo under the umbrella of Voice of God. Ahunjia aingĩ ona wamarora makĩaria, makaria ta Pastor Kinyanjui. Matua kũhunjia ũkaigua nĩ maracokera statement ona itoĩ nĩ njokagĩra mũno. Because now God has made me a steward. Ndirĩ rĩu wa gũkomba, rĩu nĩ gũkombithia. Praise the name of the Lord. We start now to increase, to become more responsible representative of God na maũndũ manene. Rĩu ngumo ĩgathiĩ mũno, ngumo na ndĩigana kĩ. Andũ makaiguaga Pastor Kinyanjui oimĩra ũguo makoiga, haya, karĩ ũ, ũyũ nĩwe wambaga gũka mbere Kinyanjui acoke oke, kana no ũyũ twetereire. Harĩ mũndũ ũngĩ ũgũtonyaga. Tondũ Ngai nĩ akwĩhokeire, rĩu ndũrĩ mũkombi, wĩ mũkombithia. Biacara cianyu itigĩtuĩke ũguo, mawĩra manyu matuĩke ũguo, bamĩrĩ citũ ihane ũguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai tũkorwo tũmuone mawĩra maitũ, ũkĩambĩrĩria ũndũ, focus it on him. Ĩra mwathani, githĩ tiwe ũrathimanagĩra mawĩra? In fact, Musa nĩ oĩ ũguo makinya werũ-inĩ, erire mbarĩ ya Isiraeli thĩinĩ wa Thaburi ya 90, mũhari wa 17. Ame ahoire Ngai akĩmatongoria thĩinĩ wa Psalm 90 na verse 17. Akiuga atĩrĩrĩ, wega wa mwathani Ngai witũ ũrogĩa na ithuĩ, arotũteithagia kũhotana maũndũ-inĩ mothe marĩa tũrĩkaga. Praise the name of the Lord. Musa akiuga maũndũ mothe marĩa tũrĩkaga, we focus it now to God nĩgetha atũhe ũhotani. Praise the name of the Lord. Ya gĩthũngũ ĩcokerete maita merĩ. O Lord, establish our works. O Lord, establish our works. Ya gĩkũyũ ĩkoiga maũndũ-inĩ maitũ mothe nĩ arĩtũhotanagĩra. Praise the name of the Lord. Musa akiuga wĩra witũ Ngai, we focus it on you. Na nĩ ũndũ wa Musa kuoya maũndũ mothe mao akama focus kinya Jordan under the general Joshua. Musa arĩkĩtie gũthiĩ na Ngai, makinya harĩa Jordan gũtiarĩ ũndũ mũritũ tondũ Ngai wa Red Sea nowe Ngai wa kĩ wa Jordan. Ũguo ndĩakararirie Joshua. And so when you walk with God, rĩrĩa ũraruta wĩra mpendwa, mawĩra me mbara mũno. Ona tondũ mwaigua ngiuga atĩ he indo wonaga nyũmba waigire na nĩ biacara wambĩtie na ndĩrĩ ũndũ wĩkaga, nĩ mbara iria wacemanĩtie nacio, kana tiguo? Mbara nditũ cia kĩbiacara. Andũ nĩ marũaga mbara nyingĩ mũno cia wĩra, kinya arĩa mandĩkĩtwo. Mũndũ atũraga athiagĩrwo, mũndũ atũraga atharaũragwo, mũndũ atũraga kinya developaga ulcers, na nĩ wĩra athomeire, nĩ wĩra qualifyĩte. Mawĩra nĩ marĩ mbara, biacara nĩ irĩ mbara. Ũgathiĩ itũra, itũra rĩu gũtirĩ mũgeni ũsucceedaga, na we nĩ woka kinya waita stoko, ũkonaga andũ makĩhetũka hau magĩthekaga na mwena ũrigagwo nĩ kĩ, nĩ kuona ũrĩa ũkũringa thĩ hehecoreka mũndũ, tondũ kũrĩ ũngĩ wokĩte akĩringa thĩ ũguo, nĩkĩo nduka icio itakomboragwo. Rĩu we nawe nĩ woka na ndũrĩ na riboti, woka wa mĩbanga hau, wambĩrĩria kũrugĩra andũ kahũa, wambĩrĩria kũkĩ, ware kĩnyamũ kĩrĩa gĩa kũhurutĩra mĩtura, ũrarora ũguo mĩtura ũkona ta ũngĩmĩhiũhia kana ta ũngĩmĩhũra fridge, gũtirĩ mũndũ ũramĩarĩria tondũ itũra rĩu nĩ rĩrĩ mbara. Na mbara ici ciumanaga nakũ? Ti ng'eni, Biblia-inĩ ciĩho. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Petro wa mbere 5 mũhari wa 8 ũhoro wa atĩ thũ itũ ĩrĩa ĩrũaga na mawĩra maitũ ndĩkomaga. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa 1 Peter 5:8, ikaragai mwĩiguĩte na mwĩhũgage, exclamation mark ĩgekĩrwo. Ikaragai nĩ ta Peter angĩkorwo ekwaragia e kĩrĩma-inĩ, oigire atĩrĩrĩ, ikaragai mwĩiguĩte na mwĩhũgage. Rĩu andũ makĩrigwo nĩkĩ, akĩmacokeria nĩ ũndũ thũ yanyu ngoma acangaga ta mũrũthi ũkũrarama ũgĩcaria mũndũ wa kũrĩa. Tondũ caitani thũ itũ ĩcangaga agĩcaria mũndũ biacara ĩngĩgũa, agĩcaria mũndũ family ĩngĩgũa, agĩcaria mũndũ gĩkuũ kĩngĩmũrĩa. Caitani thũ itũ ndakomaga, ndakomaga. Ũroraga, ũkarora right, left, center, wherever, ũkona maũndũ mothe nĩ ta magarũrũkanire. Na andũ aingĩ manahinga mawĩra nĩ kuona kinya kĩrĩa mareterera ta ĩyo nakĩo tarĩ o hathara-inĩ kĩrathiĩ, tarĩ kũhorokera marathiĩ kũhorokera. Marora speed ĩrĩa maragwa nayo makoiga I quit, tondũ mbara nĩ inenehire. Nĩkĩo tũrabatara wapendwa, kĩroho kĩhotagwo nĩ kĩroho, ngoma ihotagwo nĩ Ngai wa kĩroho. Praise the name of the Lord. Tondũ caitani ndũramuona, ndũngĩthiĩ kwĩgeta nake, no kinya ũkorwo ũrikĩrĩte thĩinĩ wa Ngai, nĩgetha ũkorwo thĩinĩ rĩu waku, roho wa Ngai e thĩinĩ waku, na rĩu ũgĩtana ũretana Ngai nĩ rĩrĩa ciĩtanagĩra cikonanĩra kuo. Praise the name of the Lord. When you focus your job on God, he will take care of the demons which are assigned to bring you down. Praise the name of the Lord. Ngoma iria cihabangĩtwo nĩgetha ihũrane nawe nĩ ũndũ wa kũneana wĩra waku kwĩ Ngai, Ngai arekagĩrĩria raika arĩa mahotaga ndaimono icio, mbara ya kĩroho ĩkarũo kĩroho-inĩ. Praise the name of the Lord. Ũgakora Ngai nĩeka maũndũ na nĩatema njĩra tondũ nĩ kũrĩ hinya wa Jehova. Praise the name of the Lord. I remember when we were beginning this ministry, I received a lot of messages. Na harĩ ĩmwe yarĩ very unique tondũ yarĩ ya mũtungatĩri, na akĩnjĩra, pastor, hau wathiĩ kũhanda kanitha gũtingĩũka ona ũ, tondũ ona niĩ nĩ ndacokeirio mbia ciakwa rĩrĩa ndamenyire atĩ handũ hau he kĩgongona kĩho na gĩtingĩgwĩtĩkĩria kũrũgama. Na niĩ ngĩmwĩra, my friend, Hau nĩho andũ mageraga. Haha kĩanda he nyũmba cio cia ngoro gũtikaragwo nĩ andũ, nĩ kũmbũka mombũkaga makinya haha makomba kwao. Na andũ acio githĩ tio mathiaga kanitha, makahetũkĩra magathi kanitha kana magathi kũrĩa kũngĩ. Rĩu niĩ ũrĩa ndagĩkire rĩ, tondũ nĩ ndakĩrwo ũrĩa gũkoragwo kũhana rĩ, nĩ kũ engage mahoya. Praise the name of the Lord. And I remember mwaka-inĩ wa 2019 ndehingire thikũ ĩmwe ĩmwe 201. Praise the name of the Lord. Thikũ ciakwa ciothe cia mwaka ũcio ngĩigĩrĩra thikũ 201, ũguo ndarĩire thikũ 164. Mwĩ gũkũ kana mũtirĩ gũkũ? Ndũkĩrore ũcio ũngĩ ũmwĩre estiazo. Focus. Praise the name of the Lord. Focus your work on the Lord. Praise the name of the Lord. Ũrĩa wĩtĩirwo rĩu, twĩ gũkũ twĩ mwaka wa kaigana rĩu wa gatano, na haha tũroima tũgĩthiĩ kũrĩa Ngai ekwenda tũthiĩ. Ti ngoma igatũruta haha. We are focused. Mbara itũ ti ya mwĩrĩ na thakame, tũgianaga na maroho na monene, nacio indo cia mbara citũ ti cia mwĩrĩ na thakame. We have the power to dislodge authorities and dethrone the powers of darkness and enthrone the kingdom of God. Praise the name of the Lord. We engage in the spirit, tukoiga our work, tũraruta wĩra tũkaweheria moko-inĩ maitũ, tũkaũneana moko-inĩ ma Ngai. Waũneana moko-inĩ ma Ngai, Ngai agũcumaga ũguo. Gũtirĩ challenge ũtakarũgamana nayo, gũtirĩ kĩrĩma ũtakambata no gĩikũrũke. Ona wathe ingĩ wĩtĩkio wagimara, wĩrage irĩma ingĩ, "By the way, give me way," because faith move mountains. Praise the name of the Lord. Ũkonio ũkagerio njĩra nditũ, ũkona maũndũ manene marenda kũrũgama mbere yaku kĩ ministry makũinainie, ũkera Ngai, "Niĩ ndeithia, ndira engage nao niĩ Mwathani." Focus, estiazo God. Praise the name of the Lord. Ndamũrĩkithia Ngai, kĩũndũ kĩu gĩgatwekio nĩ hinya wa Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ apromisĩte, when you commit your work to God, your plans will succeed. Nĩkĩo maandĩko moiga ũguo thĩinĩ wa Thimo 16 verse 3, "Commit your work to the Lord and your plans will succeed." Praise God. Waritũhĩrwo nĩ wĩra ũrĩa Ngai akwete, onakorwo nĩ wa famĩlĩ rĩ, ndũwoe. Nduoe mũthuri ũcio, nduoe mũtumia ũcio, nduoe mwana ũcio wĩna thĩna, ndũmuoe rĩu ũmũzumu wega, ũmenye arĩagwo nĩ nda o rĩrĩa arenda gwĩka kĩgerio, agwĩte maita matatũ, tondũ o rĩrĩa atua gwĩka kĩgerio ndeka mwanja. Nduoe, focus, rehe kwĩ Ngai. "Mwathani, ndarĩ maroraihu wa mũno." Praise the name of the Lord. Ngai agakũhoneria mwana agacoka muoyo. Praise God. Ũguo nĩguo Jairo ĩ. Ithuĩ tũtinaga ũhoro wa kairĩtu ka Jairo atwarĩire Jesu, ũguo akĩra Jesu, "Ona gwakwa ndũgatindie ũgĩũka, niĩ ndĩ mũtongoria, uga kiugo kĩmwe tu." Njugaga kiugo ngathĩkĩrwo nĩ mbirarũ, nawe ũiga o ndagĩka ĩyo. Jesu akiuga, "Wĩtĩkio wa mũndũ ũyũ ndona ndiwonete Isiraeli. Inũka, mwarĩguo nĩ okĩra." Praise the name of the Lord. Focus it on God. Mahĩndĩ makuo na momũ githĩ maticokaga muoyo? Ĩni Ezekieli erire Ngai, "Niĩ ndiũĩ, we nĩwe ũĩ." Mahĩndĩ akorwo rĩrĩ nĩ rĩoetwo nĩ hiti, rĩarĩ kũna rĩokaga ũguo, rĩgacemania na rĩrĩ rĩngĩ ũguo, mũndũ ũcio akarũgarũga ũguo, hakiuma jeshi yarĩ nene mũno, because when you focus nothing to God, it becomes something. Praise the name of the Lord. When a nobody is focused on God, you become somebody, tondũ nĩ kũrĩ na Ngai. Mũtikĩamũkĩre estiazo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, that whatever is done, God will do it for us. Thĩinĩ wa mawĩra maitũ, Ngai nĩ egũtũtwara kũndũ. Wapendwa, kibanda kĩu harĩ ũndũ Ngai angĩka nakĩo. Kũrĩ ithuĩ nĩ kibanda, no kũrĩ we ma nĩ kĩoneki wĩ nakĩo. Wĩ kũrĩ we nĩho mwana arĩaga, nĩho nyũmba yumaga, nĩho maũndũ maingĩ mekĩkagĩra. Ngai nĩ ekaga. Ndũkae kwĩira. Focus your work on God. Praise the name of the Lord. O ũrĩa kũhana, focus it on God. He does something better. Ndũkamĩ focus kũrĩ aganga. Na kũrĩ experience cia andũ atĩ ũrĩa mambĩrĩirie. No ũma no ũma consult hanini, no ndũkamehoke tondũ kĩu nĩ kĩoneki kĩao na nĩo na mũtirĩ a ĩmwe na mũtirĩ a DNA ĩmwe. Praise the name of the Lord. Oya tu idea icio citware kwĩ Ngai. Ĩra Mwathani, githĩ ũyũ ndoiga ambirie na 200 na niĩ nĩmo maya ndĩ namo. Ngai wa marĩa, githĩ towe Ngai wa maya, Ngai wa ng'ania, githĩ towe Ngai witũ. Fanya ile kitu. Praise the name of the Lord. Ũkera Ngai ndũgĩke kaũndũ. No rĩu rĩ, before we get to God, there is distraction here. Our focus is lost. Nĩkĩo Ngai aratwĩra thĩinĩ wa mweri ũyũ wa new beginning, estiazo. Focus. Please focus. Praise God. Focus on that marriage. Focus on that business. Focus on that particular agenda ĩrĩa Ngai agwĩtĩire. You shall see ũrĩa Ngai ekaga. Praise God. Rora ũrĩa mũriganĩtie mwĩre estiazo. Mũcokerithie rĩngĩ estiazo. Na ona mwakinya mũciĩ, mwaingĩra tu nyũmba ũguo mwĩre estiazo. Focus on me. Focus. Watonya kitchen, reke rĩu kũgĩe vocabulary kũu. Estiazo. Estiazo. Na mũndũ akũhũrĩra thimũ atĩ arenda mwarangie na nĩ wa gũkũ, ũkamwĩra atĩa? Estiazo. Akorwo ti wa gũkũ, reke aigue ta wanyitwo nĩ roho. Wambĩrĩria kwaria thiomi ng'eni, woiga estiazo, estiazo, estiazo. Ngũkwĩraga atĩrĩ my sister, he kaũndũ koimĩra na nĩ ndĩrenda focus. Praise the name of the Lord. Estiazo, focus. Ndũkagage. God is in that thing ĩyo ambĩrĩirie nawe. Agenda ĩrĩa wambĩrĩirie, akorwo wĩ programu-inĩ ya kũhika, tiga kũrora ũndũ ũngĩ. Tigana na mabuku ma ũrĩa andũ manatigwo. We rũmĩrĩra Jackie biũ, rũmĩrĩra David, uma Samson thutha, rũmĩrĩra Samueli, mũtimagwete mũtimagwete mĩndandĩre ĩtarĩ mĩhiku. Rũmĩrĩra Michael, uma thutha Danieli, Joseph nĩ rĩakwa tũtigũthira tũkĩrĩgweta. Rũmĩrĩra rũmĩrĩra rũmĩrĩra, athiĩte kuogoma. Focus. God, thondeka mũndũ ũyũ. Praise the name of the Lord. Na nĩ ũkoimĩrĩra handũ. Arusi tunayo hatuna? Estiazo. Praise the name of the Lord. God will do something in your life. Kana ũgwĩte paper cigana na nĩ wa enrollire course ĩyo, estiazo. Buata mwarimũ ũcio, professor ũyũ wa discipline ĩyo, mume thutha. Mwĩre haha niĩ mami nĩ anjĩraga atĩ arĩa angĩ makĩigua na second igĩrĩ bataraga mathaa merĩ. He professor tu ũrandira na mũndũ mũkĩgu, no no weherie ũndũ ũri. Rũmĩrĩra professor, rũmĩrĩra professor, rũmĩrĩra professor, tondũ nĩ ũĩ no ũhote gwĩka career ĩyo. Don't give up so easily. Praise the name of the Lord. Niĩ nĩ nyonete andũ manathoma mena ndigiri nyingĩ mũno na matiambĩrĩirie na kuma atĩ high school gũtonya university. Githĩ tũtimoĩ? Ĩni, andũ ta Dr. Kibucho my friend, no ndĩmũhũthĩre haha itegwĩtigĩra. Onake ndarĩ a student, no ũmũthĩ ndigiri ciothe acurĩtie kũ? Nyũmba na maũndũ marĩa mangĩ. You can come from nothing. Ona ũngĩkorwo wĩ gũkũ na nĩ ũiguaga ta ũngĩthoma. Praise God. Ũkorwo nĩ kĩhiko gĩa gũkĩrĩire oro ũguo, ũkĩona wambe ũrekie gĩthomo, ũgĩtonya kĩhiko-inĩ, rĩu nĩ ũhikĩte mũno, cokia hakiri cukuru, no ũtuĩke kĩndũ. Estiazo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. You can begin something. Praise God. No ũcoke cukuru part time, no kore nĩ wa graduate. Ona ĩkĩragwo atĩ nĩ ngumbarũ, mũndigiri ti, gũtirĩ ndigiri ngũrũ. Gũtirĩ ndigiri ngũrũ. Ona ũrĩa mũndũ arakũra noguo ũgĩ wĩkaga atĩa? Wongererekaga. Rora ũrĩa mũriganĩtio nĩ estiazo, tũhote ũrimũ, tũhote kwambarara, twĩke kĩndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise the name of the Lord. Don't give up on your child. Te ndaiguaga atĩ ũyũ ona kĩndũ ndĩronete agĩkĩrĩra mũno nĩ kwendia mbembe. Monabii mangĩ ma kũ give up on a child, geria biũ. Praise God. Ikara tu nake hau. Wona aranoga thutha wa ndagĩka igĩrĩ, banga mathaa maku na ndagĩka cigana, tondũ ũcio ũngĩ ũthomaga na second ti waku. Waku nĩ ũyũ ũtaiguaga na ihenya. Na mũkũhei nĩ oĩ atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra wa focus thi ũguo, gwaku kũrĩ ũndũ gũgekĩka. Praise the name of the Lord. It is not news when a genius scores an A, but it is a news It is such great news when a stupid, ignorant, foolish mind acquires a degree. Praise the name of the Lord. Andũ mokaga kũu makoiga mũndũ ũtarĩ mũthomu akaka kĩndũ ta gĩkĩ. Kana tũgegaga nĩkĩ andũ arĩa tuonagio magĩthondeka ndege ĩrombũka? Tũgegagio nĩkĩ? Tũtigegagio nĩ ndege ĩrĩa mathondekaga. Tũgegagio nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, na ti athomu. Kana tiguo twĩragwo? Na ti athomu. Ona mwe tũkoiga thirikari kwa aviation ketangĩkĩmoya ĩ, tondũ mena idea ya engineering. Ngai arweka news na kĩbanda gĩaku. Ngai arweka news na nyũmba yaku. Ngai eke news na gĩthomo gĩaku. Kana wĩna kĩo kana ndũrĩ, estiazo. Praise the name of the Lord. Ngai eke kĩndũ gĩgũtũma andũ arĩa manakũnyarara moke gũgũcaria. Ngai eke kĩndũ itũra rĩu ũĩyo ũrĩa ũkombaga. Ngai eke kĩndũ ũhe andũ othe itũra rĩu kũmenyeke nĩ kũrĩ Ngai. Kumanaga na estiazo. Focus your work on God. Ndũkĩoe guoko mbere ya Jehova wĩre mwathani mawĩra marĩa ndutaga. Ambĩrĩria kũhoera mawĩra marĩa ũrutaga. Ĩra mwathani ndarehe wĩra wakwa wa nguo, ndarehe wĩra wakwa wa wabici, ndarehe wĩra wakwa wa ngari, ndarehe wĩra wakwa wa majuu. Ĩra Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, I now focus my work. I commit my work now to you, Jehovah, my Father, my God. Estiazo on you. Mwathani, I focus on you now. Mwathani, rathima wĩra wa moko makwa. Hathara ĩrĩa njĩkaga no ũmĩgarũre baba, baida yambĩrĩrie gwĩkĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thũ iria ndĩ nacio nĩ ũndũ wa mawĩra makwa gũkorwo mategwĩka wega, mũthenya ũmwe nĩ ũrĩara metha o ũthiũ-inĩ wacio ũrĩkĩtie kũndathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, ndahoya ndarũgama na wĩtĩkio ũrĩa ndungata ici menaguo, mawĩra mothe maragwetwo rĩu, mawĩra mothe maragwetwo rĩu. Jehova Ngai, ndaria ndaria nĩ maragacĩra. Watwĩra commit your works to the Lord and your plans will be established. I pray in the name of the Lord now. Our focus is on you, Jehovah. Mwathani nĩ ũrambararia ndungata ici. Thĩna nĩ ũrathira gatagatĩ-inĩ ka etĩkia, thĩna nĩ ũrathira gatagatĩ-inĩ ka family, thĩna nĩ ũrathira matũũra-inĩ ona bũrũri-inĩ. Jehova, kĩrĩa kĩanatũma tũiginowo nĩ ũrakĩeheria in the name of Jehovah. Twahoya Ngai wa kĩrĩkanĩro, change our lives today as we focus in the month of August. We focus on our work, we focus on our work, and the first thing we do, Jehovah, is to focus that work to God. My Father, we show our works to you, we return these works to you. When we waheire Adamu wĩra, ũkĩmwĩra arorage Edeni, ũkĩmũhe wĩra, na kuma hau Jehova agĩcontrol thĩ yothe. Ngai wa kĩrĩkanĩro, in our generation, in our generation, wĩra ũrĩa ũhete mũndũ akorwo nĩ wa kwendia indo, mũndũ ũcio nĩ aradominate area-inĩ ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Akorwo Jehova mũndũ nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo, nĩ aradominate kũu andĩkĩirwo. Ũgĩ wake ũhana wa Danieli, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũ challenge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo ahetwo kĩbarũa ta Joseph, nĩ aracaini nyũmba ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kũrĩa ũratũtwara mawĩra-inĩ baba, gũtirĩ kĩndũ gĩgũtũgiria tũgatuĩka. Joseph ona andĩkwo wĩra e house boy, nĩ acokire agĩtuĩka prime minister in Egypt. Ndahoya andũ aya Jehova, ona arĩa megũcoka cukuru thutha ũyũ, Ngai wa kĩrĩkanĩro, ndahoya mũthenya ũmwe nĩ magaikara itĩ icio cio nene, icio monekete ta matagaikara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatirania thĩna, tuoya wĩra, twaũneana kũrĩ Ngai. Bless our hands, bless the labor of our hands thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũhe kĩrathimo gĩtarĩ maithori na ũtongie ndungata ici baba. Tũrĩrutaga ũira tũgĩsupport ministry na wĩra wa Ngai, ona tũgĩikara mũtũrĩre mũthaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, estiazo, we focus our work on you today thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai ũiguaga mahoya, tũrathimĩre mawĩra maitũ, ũtũhe mawĩra ma kĩrathimo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya na twetĩkia, amen. Praise the name of the Lord. Estiazo, onereria wĩra waku kũrĩ mwathani, nake Ngai kũrĩ ũndũ angĩka. Praise God. Mũtumia encourage mũthuri, mũthuri encourage mũtumia. You can go somewhere. Praise God. Ngai kũrĩ ũndũ areka. Ta rĩu Pastor Lea nĩ aracokire cukuru thutha wa mĩaka mĩingĩ ma rĩu e thĩinĩ wa university, na nĩ aringĩte semester ng'ima, no nake agĩtwarĩtwo nĩ tũmabuku. No rĩu niĩ na niĩ ndĩ hau ndĩroiga estiazo. Praise God. Ũkona semester nĩ yagwa na ya kerĩ, na very soon githĩ to tũgagĩka graduation. We ũrarega kwambia ũndũ nĩkĩ? Onakorwo ti wa gĩthomo, Pastor Lea we no gĩthomo, we ũkwambĩrĩria ũrĩkũ? Ndũgaikare oro ũguo, ruta wĩra. Praise God. Na harĩa hanogaga tiho hakuaga. Tiga kuga atĩ mawĩra, Pastor Lea wĩ cukuru, nĩwe wĩ kanitha, nĩwe wĩ mũciĩ. Tigana na ndeto citũ, rora ciaku. Praise God. Nogera ciaku. Ndũngĩiga kĩbanda na ũkorwo kinya he handũ hangĩ ũrutagĩra online, na ũkorwo kinya he kawabici kangĩ wandĩkĩtwo. Ndũngĩkua nĩ wĩra. Ndũngĩkua nĩ wĩra. Praise God. Ndwara rĩu akorwo nĩ tũkũrora ndwara, ndwara nĩ ciigwo iria cirĩoyagwo Saturday tigacokio. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ ndwara nĩ ikonorwo. Ndwara nĩ ikonorwo. Wĩra ũru, wĩra ũrutwo. Tandĩka nguo, hũra nguo. Mũthenya ũmwe andũ makaringithanagia nguo iria wahũraga na iria wĩkĩraga, makoiga tiga gũtũhenia. Praise God. Ĩni, niĩ ndathiĩ university, ndahikia Pastor Lea, twarĩ na thĩna mũno. Twarugaga ngima, tũkamĩgayania kaũndũ. Rĩu rũcinĩ twarokagĩra mĩkũro ĩno ĩtigaraga ĩno mĩcuru. Rĩu nĩ twekĩraga tũmaguta tũnini nĩgetha ndĩgacure mũno. Ũguo na ngima ndĩkũhĩa mũno nĩgetha tũtigathũkie breakfast. Mĩkũro nĩyo yakoragwo ĩ breakfast. Mĩkũro twarĩaga twĩ ciana hĩndĩ ya mami, rĩrĩa twaigagĩra thaburia nĩ yaũ. Isn't it? Ndacokire kũmenya ndĩ mũndũ mũgima, Ngai no agũcokie handũ. Kĩu wonaga kĩ wana, ũkore wĩ mũgima wana, wana-inĩ. Rĩu twarĩaga mĩkũro ĩyo nĩgetha ngima ĩno ĩratigarire ira tũrĩe ranji na ndĩrĩ na nyeni. Niĩ nĩ ndĩrathiĩ kĩrathi, Pastor Lea ndarathiĩ wĩra, ndarĩ na wĩra na ndarathiĩ kĩrathi. Egwĩka atĩa? Kũrĩa Kasarani na kũu Mwĩki gũtirĩ kũndũ Pastor Lea atahũrĩte nguo. Nguo gũtandĩkĩra andũ nguo. Ona hĩndĩ ĩmwe ndonire ta ngũconoka, aingĩrĩte gate ya university atarĩ iratũ. Kumbe athire gũcaria wĩra wa nguo kĩratũ kĩoimana. Rĩu no na kĩnĩ ici cia ndira. No ameru ndangĩhota gũthiĩ ũguo. Rĩu onire arute. Na ndakĩrĩ na mbia cia gũkĩgũraga flat whatever. Akĩhũra nguo. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ahana mũbubi, mũhuri nguo. Na twagĩciria atĩ harĩa mũndũ ambagĩrĩra nĩho oimagĩrĩra. No rĩu rĩ, gwaku nĩ gũgwaga gũrĩo. Atĩ ndũkae kuoneka atĩ nĩ ũrainamĩrĩire ũguo mũtumia wa mũtungatĩri, kaĩ Ngai ũyũ we waku. Ndũiname biũ na wendwo ũkome thĩ, ndũthiĩ. Ndũcitanduke, mwana acoke cukuru na karamu. Na renti ũrĩhe. Na rĩrĩ rĩngĩ ũhothe kĩndũ Ngai akũrathimĩre. No rĩu wagĩikara gũkũ na kĩrĩa atĩ kucha ciĩthĩka na wĩ kĩno na ndũrahota kũrĩha nyũmba yene rĩ. Landlord ona ndwara icio no akũiguĩre. Praise the name of the Lord. Rĩu rĩ, handũ hohũthĩrwo nĩ andũ ũru gũkũ, tondũ nake caitani areketie arũme gũkũ, makuona wĩ kairĩtu kega, wĩhumbĩte wega na ndwara icio, nao arũme acio Ngai akamane mbeca. Megũkũnyagia, makũinie gũkũ ũguo. Ũguo. Rĩu handũ ha kwĩyagĩra gĩtĩo ũguo rĩ, ndũkonore ndwara ũhũre nguo. Praise the name of the Lord. Ĩni ndũthiĩ ũrore kana na hau handũ ũngĩthiĩ ndĩkĩa. Wĩra waku ũkoragwo nĩ kũinainia ciana ũguo. Ũwainĩ 200 makĩrĩ mega mangĩkĩgũra thũkũma. Estiazo. Praise God. Arĩa mekuga nĩ ũinainagia mwana rĩ, no megũka gũtwĩra arũme arĩa ũthiaga nao. Kana tiguo gũthiaga? Andũ matiugaga wega wa mũndũ. No ndũkariganĩrwo o acio mwana waku akĩ-graduate, Ngai agatũma maigue ngumo na nĩ magakorwo sherehe-inĩ ya mũrũguo akĩheo thũmbĩ, na mũthenya ũmwe moke gũgwĩta ũthiĩ ũkahunjie ngwatanĩro yao. Tondũ rĩu kinya nĩ wekuire na nĩ wethambire na ndwara rĩu nĩ permanent. Praise the name of the Lord. Estiazo. Ndũkaiye, mũndũrũme ndũkaiye, na ndũkagũithie kĩhiko gĩaku atĩ tondũ mawĩra nĩ magũthirire. Thiĩ ũhũ, hurutĩra mbembe. Hurut maize, mbembe. Praise God. Akagatĩ, akagatĩ. Ona niĩ ndanahũra iratũ rangi maĩ mahiũ. Akagatĩ, ikarĩra, hũrĩra andũ iratũ rangi. Praise God. Ũtegũgĩtuĩka kiwi. Hũra iratũ, tonya kawoci, ũria mwene no thambie mwetu, mandangĩkũnũha. Arũme ti nyamũ kana andũ ti nyamũ. Ngai nĩ aheaga mũndũ kariri ũgetĩkĩrĩka ũgathambia ngari kĩ ĩmwe. Ĩna rĩ kinya wagĩtonya ona gũkũ kanitha-inĩ rĩ, at least nĩ ũra contribute kaũndũ. Andũ ningĩ matikambie gũkũrĩra magĩciria mwaragia agakũhoya kĩ, ũkamũhoya kĩndũ. Rĩmwe ona nĩ wonaga andũ a Ngai magĩikara kaũndũ ũguo tondũ matirenda kũhoywo. Mũkuhĩrĩrio mwĩre ndihoyaga, hoyaga Ngai ngeithia we. Praise God. Ũngĩmũ approach ũguo egũtũra e mũrata waku. Tondũ gũkũ andũ aingĩ makoni women na koni men nĩ aingĩ, kana tiguo? Thĩinĩ wa matũra wĩihũrie, ũkĩrĩ na 200 maku na ti macore nguo atĩ nĩ nguo ũrahũrire, atĩ kana mena ndogo ya mbembe, gũtirĩ mbeca yothe nĩ thamburi kĩ ĩmwe. Ruta wĩra. Praise God. Ikara tũmaica tũu twaku ũtũfocusĩtie he Ngai. Wabatara gwĩtheca kĩnyũthi na niĩ nĩ 50. Saluni nĩ ĩgoka thutha, kana tiguo? Ĩrĩa ya Ashley's na ĩrĩa ya kũigĩrĩra human, ũrorage andũ like that, na ĩgekĩrwo mũtwe ũcio na gũtirĩ ũgakonora tondũ tũtiũĩ karũgano gaku. Praise the name of the Lord. Ũngĩgakinya hau tũtikoĩ. Ũguo nona twoiga atĩ ekĩraga nguo akenda tũmuone, ithuĩ twĩ macambĩki, tũtirĩ maũndũ maingĩ. Tũikaraga tũgĩcenjagia. Chelsea yahota tũrĩ ayo, Man U yahota tũgacoka, Arsenal yahota kamwe tũketheca kuo, ningĩ aya angĩ moka tũgetheca kuo. Macambĩki matirĩ thĩna, but live your life focused thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Estiazo, rũmĩrĩria tu biũ. Mami dada mũrĩ athaka biũ, rũmĩrĩrai tu, igai urembo wanyu, tigai you know, tigana tũirĩtu ũracemania tũirĩtu tũthaka mũno, no rĩu kairĩtu kau tondũ nĩ karenda smartphone na data makahiũririo nĩ njangiri gũkũ. Kairĩtu kanini ũkaigua kinya nĩ ka university kana nĩ ka ndũ, ũrakarora ũguo ũkarigwo rĩu nĩkĩ gĩthumbũraga mũndũ. Smartphone ũgakĩgũra no karigagwo ona nĩkĩ wagĩrĩte na kũu gũkĩheo kahũa icio. Ndaigua ta ngũnyita mwaki. But why would you do that? Ndũikare kwanyu ũracang'a nĩkĩ ũragĩra kũu kwanyu? Mamu wanyu ũcio nĩwe ũrĩhaga kũu, baba wanyu ũcio nĩ ikara nao kũu, eterera uive, ngoja uive. Ini reke mũcere ũhweke maĩ, tiga gũtinda ũgĩtaha ngima rĩrĩa ndũrareka iguithanio, ũcamire ũcamire kinya ĩkĩhĩa hatirĩ kĩndũ, ũhũnagio nĩ mĩrukĩ. Eterera uive. Praise God. Angĩkorwo wĩ cukuru, focus on shule, wachana na hii kuoleka. Na arũme gũtirĩ kũndũ marathiĩ, tũtũraga kuo, tũkũraga angĩ makĩreragwo, kana tiguo? Ĩni na njega takĩ itigeka atĩa, itigathira. Mũthaka takĩ ndarĩ hĩndĩ agathira, wĩna mbia takĩ ndarĩ hĩndĩ agathira. Maũndũ mau matũraga ũguo. Focus. Praise God. Focus, do your work. Nake Ngai akũrora ũguo makaria kĩrathimo. Praise God. Tondũ rĩu rĩ, mũciari rĩ ndangĩgĩtuĩka arutire mbia ciothe agĩkũrĩhĩra, aragũthomithia atĩ ũgĩcoka kuma kũrĩ we ma pressure yake ĩrĩ o kũu, tondũ mũheire mathi arageria na wĩ mũgima arageria gũkũrora, ndũngĩigua, ndũngĩigua nĩ ũguo ũrũri ũrathikũ nĩ atĩ ũreka. You know, ti my buddies mugucagie bangi kana kindu kingi muraria naku imwana ati anga ni ndu riri ringi kinya ukorage ni utuikire gay kana ni utuikire lesbian, ukorage riu ni utuikire muici, ni utuikire mumaraya, ni utuikire kina, na watuirwo nyamu icio ni ki? Ni kurega kuruta wira. Ruta wira wiyonere igana riaku ni itheru, na hau tiho muico ni ukandikwo wira uthukumage 110 ngiri ng'ima na ni yaku. Praise God. Ukainukira muciari wi mugima agakurathima, tondu wathumbura muciari ni eguguthomithia kana ni egwika uria areka, ona ni egugutambura na agutĩe ũguo ũroiga, no ni akuruma ũguo. No ngĩkagĩa ũkarigagwo nĩ kwathire atĩa, ũkarigagwo njohi ĩno ĩtarathira mwĩrĩ nĩkĩ. Kumbe mũthĩ akũroririe ũguo akiuga, Ngai ũguo andĩria mwathani maithori maya, onake akarĩra. No rĩu ndwamenyire Mami wanyu akiuga o ũguo. Ũguo rĩ, wĩ mwandĩke no wĩ mũrume. Nothing is working for you. So work hard, onereria wĩra waku Ngai, nĩgetha wamũkĩre kinya kĩrathimo gĩa gũtĩĩa mũciari, gĩa gũikarania na andũ, na ndũkerira. Praise God. Mũtireke nginyie hau. Ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, estiazo. Praise God. Rora ũrĩa mũriganĩtie ũmwĩre estiazo. Focus your work on God. Warorereria wĩra ũcio kwĩ Ngai, Ngai nowe gũkũhotanĩra. Amen. Kahinda kau nĩ gagĩkinya ga kũruta maruta maitũ, tũmarorereirie kwĩ Ngai. Focusing our giving, nayo nĩ tũkorwo tũkĩmĩaria thutha-inĩ, on God. Atĩ kĩrĩa gĩothe ũraruta ũgakĩrutagĩra Ngai, it comes back to you in multiplied forms. Na Ngai nĩ egũtũrathima. Tũrenda kũhoera mĩhothi itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nake Ngai nĩ egũtũrathimĩra na egũtwĩka wega na nĩ egũtũkinyĩria tha ciake. Namba ĩrĩa tũngĩhũthĩra nĩyo ĩ thĩinĩ wa namba ĩrĩa twĩkĩrĩirwo hau nĩ 57116, 57116 nĩyo tũkũhũthĩra, nĩ pay bill ya gwĩtia account. No wandĩke Focus, kana wandĩke Stiazo, kana wandĩke nĩ tithe, kana ona no wandĩke rĩtwa rĩaku, na ciothe nĩ cigũtũkinyĩra na Ngai nĩ egũkũrathima. Na rĩu ningĩ no ũhũthĩre namba ĩyo ĩngĩ +254 725 743 631, +254 725 743 631, na ciothe nĩ cigũkorwo ikinyĩte na Ngai nĩ egũkũrathima. Na arĩa twĩ gũkũ na no wende kũruta tithe, no guoko kuoya na igũrũ na nĩ ũkũreherwo bahasha ĩyo nĩ ushers, na Ngai nĩ egũkũrathima. Na ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũ redeem pledge yaku, nĩ tondũ no tũragũra mũgũnda wa kanitha, na Ngai nĩ egũtũhe indo cia kũũgũra, no ũkuoya guoko heo bahasha ĩtagwo development work. Waheo bahasha ĩyo nĩyo ũgwĩkĩra, no ndĩrĩcoka kuoya icio cia development na pledge iria tũraredeem ũmũthĩ, ngũcioya thutha wa kũhotha na thutha wa tithe, na Ngai nĩ egũtũrathima. Rekei tũkĩnyite mĩhothi itũ na moko maitũ, tũmĩhoere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ mĩhothi ĩrĩa tũkũruta kĩgongona-inĩ. Nĩ watwĩra nĩwe ũrathimaga wĩra, ũgatũma andũ marame, mathegee na matuĩke arathime. Mwathani, tũgakorwo nĩ ũtonga tũtarĩ arwaru ithuĩ, tũgakorwo nĩ ũtonga tũtarĩ na merirwa, tondũ nĩ tweigire wega gwaku tũkĩruta wĩra. Rĩu ndahoya Jehova, ndungata ici makĩruta maruta mao ma mĩhothi, we Ngai wa ũtonga, guoko kũrĩa gũtambũrũkaga ũtwĩrĩte nĩkuo ũrathimaga. Rathima ndungata ici Ngai, rathima mawĩra mao awa, maige na ũgima wa mwĩrĩ, arĩa arwaru mahonie Ngai, nĩgetha marĩonaga umithio wa kũhanda na kũruta wĩra na indo ciao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia tondũ we nĩwe Ngai witũ. Thank you tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũkĩruta indo citũ Baba, ciamũkĩre thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twetĩkia. Amen. Nĩ ngwenda kũhoera the tithe thĩinĩ wa Mwathani. Tũkũruta mĩhothi itũ, tũrute tithe itũ. Pledge ĩgũka harĩ ũguo thutha wa gũkorwo twarĩa gĩathĩ kĩa Mwathani na ndagĩka itarĩ nyingĩ, na Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtũtungatĩra. Ũngĩkorwo nĩ ũraruta tithe yaku, rekei tũcirute twĩ mbere-inĩ ya Mwathani. Yes, tũrũgame na igũrũ twamũkĩre kĩrathimo. Arĩa mararuta tithe, ona angĩkorwo ũratũmĩte over the week, no kũrũgama ũkũrũgama tũcihoere. Na ndamwĩrire tithe ndĩrĩagwo, nĩyo mbegũ, nĩyo ĩtũmaga kĩrĩa wĩkaga gĩthereme na gĩthiĩ na mbere. No ũngĩrĩa mbegũ ndũngĩroka mũgũnda kũgetha tondũ ndwakĩhandire. No ithuĩ tũrĩ ogĩ, tũtirĩaga mbeũ. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tithe ici andũ aku mararuta ciamũkĩre ũnene-inĩ waku Ngai. Marathimĩre Baba, ũnyitithanĩtie icunjĩ cia ikũmi na kĩrathimo kĩa matu-inĩ. Rĩu Jehova Ngai, ndahoya ũheane kĩrathimo gĩkĩ Mwathani, gĩa atĩ andũ aku nĩ ũkũmoirĩria irathimo kinya mage gwa kũiga, ũmatue a gũkombanagĩra, tondũ we nĩwe mwene indo ciothe nao matirĩkombaga. Mwathani, ndamahoera kĩrathimo gĩa gwĩtĩkĩrĩka, kĩrathimo gĩa ũtonga wĩna thayũ, ũtonga wĩna gĩtĩo, ũtonga wa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũkũmaga cianangi nĩguo twĩrĩire, ũgakũma memenyi, kũmĩra ya Ngai maya gũkorwo nĩ maragera ihinda iritũ ta rĩu. Mwathani, mehererie, mahe kĩrathimo, ũtonga marĩkũngũyagĩra, makonanagia nĩ Ngai ũmarathimĩte. Amũkĩra icunjĩ ici na ituĩke cia wĩra waku wa gũthiĩ na mbere kwa ministry ĩno thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya ona twetĩkia. Amen, amen. Mwathani arotũrathima. Na Mwathani arotwĩka wega. Arĩa tuma na inyuĩ thĩinĩ wa online, Mwathani amũrathime na amwĩke wega na amũkinyĩrie tha ciake. Tuonane na inyuĩ thĩinĩ wa mũthenya wa Wednesday, Ngai enda. Na no mũthiĩ thĩinĩ wa YouTube, Pastor Kinyanjui Joseph, hena content ĩroka, nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩ premiere coming soon, very soon, in this coming week. Ũguo go and subscribe there. Ũndũ ũrĩa wĩ hau nĩ wa mwanya mũno, tũtirĩ twawĩka rĩngĩ, but the Lord has helped us to do it. Ũguo wĩharĩrĩrie over this week, go and subscribe na ũkliki kakengere kau nĩgetha immediately twa premiere, you will be updated, you will be notified, nĩgetha wamũkĩre kĩrĩa Mwathani arenda thĩinĩ wa wiki ya ta 6 thĩinĩ wa August na September. A lot of content coming. Ngai amũrathime, and thank you for following us. God bless you and God be with you. Amen, amen. Thank you. Nĩ ngũria tũkorwo tũkĩrehe mĩhothi itũ, wapendwa, na twarehe mĩhothi itũ.